Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ wĩkuona ũguo kamenya nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ya gũtwarĩte mweneronge wa studio tũnyitanĩra na Michael Njenga, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene magĩthiaga na mbere, maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ rũhonge itiganĩte iria ciokĩrĩirwo kũrutithania wĩra na komishoni ya ithurano kũhotithia mĩtambo na ũtaaramu wayo ũrute wĩra. Rumwe rwa honge ici nĩ rwa kũnyabara ũmemerekia na ũkinyanĩria rũrĩa rĩu rũgũkorwo rũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano Ezra Chiloba, na wĩra wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩnyuge ya intaneti ya 3G nĩ yatambio guothe bũrũri nĩguo mĩtaratara kana mũtaratara wa gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura gũkũ Nairobi ĩgakorwo ĩrĩ hũthũ. Marĩkĩtwa mohoro gĩtwarĩrwo wa Nyambura nĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ezra Chiloba, ũrĩa warĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano na mĩhaka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩ acokete ndereti-inĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire, rita rĩrĩ arĩ na ngũbia ĩngĩ ya kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa kũnyabara ũmemerekia na ũkinyanĩria, gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Mercy wa Njaũ. Rũhonge rũrũ nĩ rwa bata meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene tondũ nĩ ruo rwĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtambo na ũtaaramu wa ũkinyanĩria makĩria wa gũtũma moimĩrĩra ũrĩa ũkahũthĩrwo nĩ IEBC nĩ waruta wĩra. Rũhonge rũrũ rwagĩrĩire kũrutithania wĩra na kambuni cia motungata ma thimũ na motungata ma ũheani wa internet gũtigĩrĩra atĩ mĩnyuge ya internet ya 3G nĩ yakinya guothe bũrũri-inĩ na mĩhang'o ya ũkinyanĩria kũhũthĩra macini cia IEBC ndĩgakorwo na gatithio. Igũrũ rĩa ũguo, rũhonge rũrũ rũgakorwo rũkĩnyabara kambuni cia ũmemerekia na rũrĩ na hinya wa kũhinga kana kũherithia iria ciothe cikanyitĩkana na wagarari wa mawatho hĩndĩ ya gĩthurano. Ona gũtuĩka minista gũkinyanĩria Joe Mucheru augĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũhoreria andũ internet hĩndĩ ya gĩthurano ĩngĩgakinyanĩria itua rĩu, rũhonge rũrĩa Chiloba aratongoria kahinda-inĩ gaka nĩruo rũgakinyithia thĩ watho ũyũ. Chiloba aracoka ndereti-inĩ ya meharĩrĩria ma gĩthurano ĩrĩa ehereire Norũrũ na magĩikanĩria moko na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati. Chebukati acokire gũbuta Chiloba wĩra akiuga atĩ nĩ agũire kĩgeranio-inĩ gĩa kũgeria kũgitĩra gĩthurano na rĩu marĩ hamwe merĩgĩrĩirwo kũrutithania wĩra o rĩngĩ gũkinyanĩria na kũgitĩra gĩthurano gĩũkĩte. Hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na batuni yake no matabanagia mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra Chiloba, makiuga nĩ ũmwe wa arĩa mathogire gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Andũ angĩ marĩ komishoni-inĩ ya ithurano mwaka-inĩ wa 2017 na kahinda-inĩ gaka mamũrĩtwo ofici-inĩ cia bata meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano gĩũkĩte nĩ hamwe na Ann Nderitu ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa maabitha IEBC na rĩu nĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti, James Buyekane Mũhati ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa ũkinyanĩria na rĩu nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa motungata ma huduma, rũhonge rũrĩa na njĩra nene ruhuthĩtie uheani wa ibandĩ, Praxidas Torei ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa watho na rĩu nĩ commissioner rũhonge-inĩ rwa kũnyabara motungata ma borithi, na Immaculate Jenge Kasait ũrĩa warũgamĩrĩire wandĩkithia wa aikia kurerũ na rĩu nĩwe commissioner wa rũhonge rwerũ rwa wandĩkithia wa maũndũ matiganĩte megiĩ a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Aikari a matũra ma Fort Jesus, Matopeni na Watalam gũkũ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩte thirikari mateithĩrĩrie kũhĩtana na njohi cia ibango iria irendio itũra-inĩ rĩu, makiuga atĩ njohi ĩno ĩrathiũrũrũkio na nduthi ĩkĩrĩtwo maratathi-inĩ ma mĩnyore. OCPD wa Ruiru Cecilia Kemboi arauga atĩ nĩ manyitĩte andũ 7 arĩa maragwetanio na wendia wa njohi ĩno ngananie. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Mbui nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩa Watalam, Ruiru kaunti ya Kiambu, rũcinĩ rwa thaa 3 ũcemanagia na anake na airĩtu marĩa rĩu ciũria ikeyumĩria manyuire kũ na kĩroko irabu ciĩhinge. Aikari makiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ wongerereku wa wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia itũra-inĩ rĩrĩ. Njohi ĩrathiũrũkio na nduthi kana na pro box,
iraumira haha bypass turaigwira na guko kamae tondu nginya na haria ngoragwo na akienda embase urona anake marathi nayo mundu arathi anyitite o ugeciria tu ni kamurigo gake na ni njohi arathi akinengagiriria andu ikarire inini athuri uguo makiuga mucungiririo wa maya mothe ni ndigano na mbara cia kimucitura-ini riri oro undu umwe na kwanangika kwa miturire ya andu ethi tondu nakora muthuri ni aranyua mutimia ni aranyua ona konta mudiwe ndagata gutariria mundu arirwo ni hau tondu teno ni cukuru i haha na ciana ni ikoragwo na ikiguo ria acio mararumana na kutari umwe wire kisa kingi kiari haha uguo kia kugerera wiki ya mwana igima ari ucio no maundu no njoi arakunura na aramuonereria uguo aramuonereria amuikie irima nie tone ndirari hakuhi na atumia angi acio murona hau video ini iyo ni nduronire hau nie ndingirathire kugutha mwana ucio tondu ingirathire kumugutha ndironire risk to ni kuringana uria aranyititwo oi ingirathire kumunyita uguo agweri no kuhutio ni undu ucio etinie nikio muronire ndina muhutia ona hanini andu ni mararia uru na makaiga ati nie ngagwetwo uria ndekirite no nie ndiahitirie tondu ingirathire kugutha mwana ucio agwe nie ni ngucokererwo ni kiria kiu ni mutino ucio koguo matigatukue uru tondu ithuĩ ni turaera wa mutumia ucio kwa ihinda inene na tutingienda ati aherithio tungienda tu ateithio kuhitukira miario ya thimu na OCPD wa Ruiru Cecilia Kemboi akiuga ni mambitie mugururio wa gwethana na aria marendia njohi ugananie guku akiruta mukana mururu kuri aria maratabania thuguri iyo. We had an operation in an area called Watalam. We were able to arrest 3 brewers with 30 liters of changa. We are having a multi-agency approach to all operations that we are having in Ruiru, and their days are numbered. Muingi ni uritio witikire gukunyanira aria marekuirwo ni marendia njohi gananie makiurio mahore riboti ceceni-ini ya borithi ya Ruiru. Kuringana na aikaria ya mwena wa Fort Jesus, Watalam na Matopeni niyo miena iria yihiririe hari wendia wa njohi no gananie aikari makiuria thirikari ihikahike hari kwethana na aria marakorwo magitabania biacara ino. Ribotera Inoro TV kuma Ruiru County ya Kiambu, Tagwo Jenga Wabui. Itagwa Jenga wa Wabwira ni wega muno mundu gitwenjenga Wabwira ndo wa riboti iyo yaku iria yatutirihira mohoro maitu na njira nguhima ithaa ririria thaa 3 mohoro mangiota mayo kumambukira wona ciehanda thaa 5 cia rucini kahinda gaka ndira gutwara ibwe kumaginya muno roge wa studio na kuonjamania na mundu gwitwo Jenga wa Wambui tondu igwa marita mau mariana no gwita mike na ndihitie nima kuhana atia ni kwa muno gutirika nae yes no kwihorera rucini rumuthi na thayu muingi yes na twethi nambe na gwicokeria Ngai ngatho o muthenya na ikereka ria ruhia na ungirora twaririo horo wa janjo ya covid twina ndagitari Moses no ndiracokete ngona muguko mukirora horo wa cancer ya muthiori ni prostate cancer ni tuko tukiariria mweri uyu ni mweri wa prostate cancer awareness month na ukirikana kimuri ni university koguo itwenda gukara tugithomithagia andu na kuringana research iria ireketwo ni ati ni kurongerereka ikuo cia andu aria maragukua kumana na cancer eno na ndagitari ni matinda magitwira ati eno ti cancer yagiirwo ni gukorwo ikiuraga muthuri ona uriku ni tugwithi na mbere na ukimenya ni atia na tugakira andu tukiaranirie thiini wa SMS na thiini wa Facebook hindi ndakwenaga ukiaria githungu kuria kwa Citizen waigaga atiriri tikira up thank you santi sana ni ngatho nyingi muno na karibu sana rucini rwomuthe mwirore witu kuma hakuru ya guothe muratwerera muri ngongo ciothe ciumaga huho ni matanya makwa ati muri thayu tago Michael Jenga na muthenya ni juga ni thayu rucini rwomuthe tuko tukiarĩrĩria ciĩgie cancer ya muthiori na ni cancer kuratuika ni anjitie gukorwo ikigumira athuri na njira nene tukurania ni atia kurathie na mbere na niki kiratuma athuri aingi nao matirenda guthi kororwo riria uhithukiirwo ni mwiri muno niguo urathi kororwo wakirwo ni ukinyire nginya stage 4 na maundu ni mathukire muno ukiaria muno twina marigitari rucini rwomuthe twina muthuti professor Mugai Ngugi ni urologist karibu sana geithia eroreri rucini ruru thank you Mike muriaga rucini ruru ni thengi muno ni kunjita haha nigetha tuhote kwaririria murimu uria uraga arume aria aingi muno thiini wa bururi wa Kenya hari cancer ciothe na niyo cancer ya prostate na tuiguithia athikiriria aitu kana eroreri aitu uria mangihota gwika wa mbere nigetha mamenye kana mundu ari na murimu ta ucio na uria angika amenye naguo tondu kumenya we naguo no gutome
uhonoke na wage gukua. Thengi muna na welcome Rucini Ruru. Asante. Na ni ngatho nyingi muno Daktari Kĩnuthia Njenga, karibu sana. Asante sana. Nyambe njokerie ngatho Royal Media Services Kimuri team na njoke ngeithia thikiriria na erori haria hothe mangikorwo na muno tu hope ni megugiteithika na ndereti no especially arume tondu murimu SAO ni wongererekete muno. Ugo Professor Iga niyo ya mbere. Na ni njui ni tukorwo tugicirora kaida ta ikunene ni tukorwo tukirora ona ithagumia ritu Rucini Ruru. Ni njui ni tukorwo tukirora ithagumia riu na Professor tukianjiria ni mweri wa gukorwo ati andu makithirikanio na muno athuri ona atumia ao makaririkanio ati ni mweri wa gukorwo mundu akirora. Ta twanjiririe tu twiha na kansa ino ya muthiori niki kiratuma gutuike ati athuri aingi nao marathi makiuraga ni murimu na ni murimu twiraga kaingi na kaingi ati ndwagirwo ni gukorwo ukiuraga mundu. Thini wa bururi wa Kenya uturia ria munene muno wanekwo thini undu wigi prostate kana uroro wa thutha muno ni horo wa reportetwo ni mutuiria wa kuma Kemri witagwo Ann Korid uria warorire uhoro cia ikuo cia cancer thini wa Nairobi na tondu guku ni kuo no gwire statistics icio cia twirire ati ni atire kurora hari ikuo 8,982 na hari icio gukioneka ati cancer ya prostate niyo yari nene muno hari arume hari andu aria makuite ni tondu wa cancer thini wa Nairobi noguo niguo kuhana thini wa bururi mugima. Cancer ya nyondo niyo yari nyingi muno hari atumia na cancer ya cervix niyo yari nene muno. Uguo mau nimo ucio ni uturire twikite guku na nituonete uturire twaneka miaka ingi ya hau kabere nituonete ati prostate cancer andu aria ingi mokaga bamenyekaga mari na prostate cancer thini wa bururi witu mokaga mari stage 4 iyo wagweta na ni kuga mundu enayo no nginya ikamuraga tigaringwo ni ngari. Uguo andu aria ingi mokaga na prostate cancer ni cokaga ikamuraga. Utuiria twikite thini wa mwaka umwe thirite nionanitie kuri na andu aingi arume aingi muno maroka kurorwo na riu kurigana utuiria ucio turenda kwandika ni turona andu aria aingi riu maroka na kuma stage 3 iyo ni ndumiriri njeru yukite kuri nie na aria angi twikaga utuiria ucio ni kuga andu aingi ni marahota guthie na magathimwo na makarorwo noguo ni kuga atiriri andu acio ni marihota gukorwo me muoyo ona mundu ena murimu wa prostate cancer na ni marithondekagwo na makahona. Uguo ni tureka maundu mega no andu aingi matiri maramenya nete magiriru ni gwika. Prostate cancer riria yanyita mundu ungikorwo ya stage 1 na niguo kuhana mabururi maria andu aria mebesha mabururi maria matongu andu aria aingi manyitagwo ni prostate cancer matikuaga ni undu wa prostate cancer na makua ni undu wa maundu maingi na ni tondu prostate cancer ungikorwo ni ya kunyita na imenyeke tene ni guthondekwo na ithire kaimana na gutuika mundu ucio ni ahona na murimu ucio ndukamuthinia ringi. Uguo ni kwagirire andu itu mahota kumenya ati ni murimu muru no ni murimu ungihota gwithemwo. Ni tuge na aria makirwarite na mundu akorwo na stage 2 kana stage 3 ata stage 2 na ni mahonaga na stage 3 aingi ni mahonaga. Stage 4 niyo ingikwira timono kahona ona gutuika he muthuri umwe twonire na prostate cancer stage 4 mwaka wa 2001 na rio muoyo nginya umuthi murata wako toru uguo ngai nake nekaga no ona tukihokaga ngai ni tutige gweterera ciama ni tuhote gwika urithi tungihota gwika turi arumo na muno arume tondu arume ire ingi mokaga kuri ithi metea muno uria mundu ni akinyete miaka 60 atari athi kuona ndagitari kuma riria aciarirwo ni ndie ndaingira thibitari riu uhindi ni kuhitia kunene ngwire naguo undu wigi miaka iria arume manyitagwo naguo miaka iria hau kabere ndoratuona na prostate cancer iria ya miaka ya kuma 65 guthi na iguru riu turahota kuona andu mari na miaka ya mbere na murimu ucio gutiri mundurume utangi hutia mundurume wothe ukinyitia
kuma miaka 35 ndina mwanake wina prostate cancer iramuraga na ari na miaka 40 uguo ni wega tukambire kuma miaka 35 andu othe makaragwo nginyira mundu agakinyia ona we muthuru wa miaka 90 na tondu ni murimu ukoragwo kuo kaingi no nginya tuciragie uhoro waguo na mundurume wothe akaririkana ona we mutumia ni undu wa mundurume ucio wendete ari muthuri waku kana ari muru wa nyukwa kana ari muruguo ni wega ukaroragwo undu ungi akaroragwo undu ungi ni ati murimu uyu ni uthiaga na families uguo ni murimu ungioneka na andu kuringana na uria muciaranirwo na angikorwo kuri mundu wa kwanyu uria muciaranirwo kana wa rurira rwanyu wina murimu ucio ni wagirwo ni gwiciria undu ucio undu wa mwisho uria turarora ni uhoro wa environment itu na uria affect prostate cancer tugeciria dawa ingi imwe tuhuthagira muno dawa cia mimera na dawa cia iria tuhuthagira maundu-ini maitu ma kiumuthenya na muno cia kuhura dawa ta cia kuhura kahua kana cia kuhura macani kana cia kuhuhira indo iria ciothe tuhuthagira cia urimi ungikorwo tahuthira protective equipment no korwo kigena murimu ucio uguo kwina maundu maingi muno ma utwiria tureka megie murimu ucio na o mundu we mundurume kana mundu we mundurume muratagu kana mukuruhanite no agirwo ni kumwira ati erorage tondu nyamu ino no ikurume no ngimiringeta na kuruma ni ukuhona. Thank you. Ndagitari uga arume ingi marathime stage 4 yes no ni makinyite handu ni marona stage 3 agigakinya kuri professor abita kugera gwaku okite agakuhe mathina agereire na gukungiririva umuhe agenda ringi itaricio ekago test iri itaricio no ndaheana uhoro gitau ati haha niho haradura tatwire ni telltale signs ya mundu uri corona cancer no ya muthiorire uri simenya ati ari ndagitari ugikamutuma kuri professor ni undu wa ikinya riu ringi kiria kia muno nyambe njuge ogo waiga Mike normally arume ni makoragwo makimenya ati murimu uyu thiaga through family-ini na muno angikorwo brother yake cousin yake kana hihi the ni arwarite murimu ucio ndaroka ringi akwirenja kamuthiori no ni okaga no araiga acekwo no ndarakwira kiria kiratuma guoya niguo uramaria andu aingi itu ndurenda na ndukanende kugia dariri ya prostate cancer kana cancer ya muthiori ndukanende na tondu ingianjia kugia uguo professor iga ni kwihithiire actually andu aingi madiagnoizagwo na prostate cancer in the earlier stages matikorwo makimenya mena murimu uyu he utiganu wa cancer ya muthiori na kuneneha kwa muthiori tondu ringi ni athuri ni megugiuka ringi kuma miaka 50 and above uigue makiuga munyiri ni uranyiha ni marokera muno tuko ni mathie ni marigwa ta mataronoria ni marethugumira marikia guthuguma maundu ta macio no macio ri makwa makiuga ringi ni magiciria ni cancer ya muthiori no kaingi hau ni muthiori ukoragwo nenehete so kiria ingira na kiria tikite na tariu he mutumia ndironire na ni nduragwo muno ngeigua family kiuga ni aregaga guthi gucekwo umenya muthuri ucio kana either ni muthuri ni brother kana no utarathie gucekwo na family yo ni prostate cancer riu ni ararega no cancer na yaje gukinya stage 3-4 igakorwo na goro ku manage na ugo professor iga kuhona most likely ni gwako gwikurito muno na so kiria andu aitu magiro ni kumenya ni ati cancer kaingi ya muthiori ndiri dariri ingigakinya mundu guturwo ni mugongo guthuguma thakame kuigua kiremo ni guthuguma ikorwo ati ti muthiori unenehete ni cancer yukite iyo ni ikoragwo ihithiire mundu na ni uguo nkwataiga kuma 35 na moso risk ya moragia ini itangikigia muthiori as long as we mundurume na as long as we mundu muiro na as long as ni urakura ikuma miaka 40 gwithi na kurugongo cancer ya muthiori no munyitane nayo na the risk iraihaga especially nenehaga angikorwo hi family yao ni kiri na cancer ya muthiori kana hihi cancer ya nyondo na uguo professor iga cancer haria atumia ni nyondo haria arume ni muthiori kaingi kiria twikaga ri ni mokaga na mathiururukaga ta maita meri matatu no ungikona mundurume actually I remember back US kwari ungikanyita mundurume wina thina wa infection ndugeterere kacha na ndugeterere mathugumo tondu ingi mokaga makauga matie na mathugumo catch and treat ni kirengi recommend na kirengira clinician kana prof kana damada arigitani forurio wanyita mundurume ceka tu cancer ya muthiori aingi matigo kuhura tonu wa ceka no aingi matigo kwira
uceke tondu icekagwo na thakame ira twitaga prostate specific antigen kana PSA na igacoka igacekwo na kindu twitaga digital rectal exam iria ri guceka muthiori ni okuinamania ni na ni undu wa ucio wa kuinamania no githi tuwe tumaru maingi ona mundu aigua njirere gucoke igererwo agigacekwo prostate cancer wakehitha akauga ni ndioka no riu ariganagirwo atiriri ona rega tuceke riu no turiceka so kuma nyumba ino no nginya uri hingura murango uria hingura tene handu hogietere when is too late so ni na kiria mekaga kaingi ao metigagira to maigua iruo muno makaigua ng'ano nyingi iheanagwo na kuna ngwiciria no ko ni uiguite andu mahurukite ng'ano iria ikoragwo no ngicompare damage ya ugima wa mwiri damage ya besha na cost iria family na trauma iria family na murwaru athiagira cancer no progressete kuinama tu na gucekwo prostate actually ni kindu kinini muno ona ndwagiru ni gukorwo gigiciria na andu aitu matigaga ati matiri na dalili matiguka gucekwo okorwo brother ya kuna ikinyitie miaka 35 ugo professor Raiga tene rari yajirie 50 giuka 45 wote riu rego yakinya 35 he mundu mwana kwa 35 yes na umenye kundu tari so umenye koguo andu acio athi acekwo muthiori na tondu wona acekwo agiro na professor no akwire muthiori uyu ni handu kinyaga okerwo ni low grade no to surveillance no tukuone uria uguthie na he handu kinyaga ugikinya riria ucereirwo muno kerwo wewe witu na Ngai to muthiori ni uthire biu ringi ni no kehiro palliative care ita hormonotherapy na indo ta icio so andu itu no nginya manjie gucekwo na matigeterere kugia dalili na angikorwo mundu ni arakinyia miaka 40 atari acekwo PSA atari acekwo prostate amenya ni hathara nene muno areika he mundu retwo Betty Mugo akauga ngeithiria Professor Mugai Ngugi muno niwe wathondekire my dad back 2011 na ni ahonire bio kudos I salute you Ngai akurathime thank you na ndirimenya atia dalili professor ndiaje kuna no go doctor kene kwira muraga keheto daraga kata muraga kiro daraga keheto ndugeterere gukerwo uraigua uthie wina maguru tore uthia kunywa cai handu ugathie mukawa kanywa cai gwirore maundu mothe mathiaga stage ya mundu uria uthiaga kuona ndagitari tore uthia kurora TV dukaini kana kindu hegagwenda kinari ucio ni ro taraigwa kaundu na karikuri agithia korwe na cancer mithondekere ni maita meri no thijo iruto no icino na thitima ithire kana ona ingi mweri nduri ndukwenda gwikwo no kurora turiroraga gwire in terms ya besha nigetha wicirie mundu ucio angithondekwo ugu hindi ya stage 1 athijirwo thibitari citu cia thirikari ni ukuriha kuma 150 nginya 200 ungithie thibitari ici cia private ni ukuriha kuma 500 nginya 600 ungithie cino na thitima no yoke kindu 400 ni tuthame hawi tuthie hindi ria mundu athie akigua kaundu tundu tukwenda kuigua tondu tu mundu turai mundu iguaga ri no wigue mathugumo maku matiraima wega o tole tugwetire horo wa muthiori kuneneha utiganu wa muthiori kuneneha na cancer yukaga na njira ino mundu ria wina cancer maundu mau mahitanaga na ihenya muno undu wigie mieri 3 mundu ria wina muthiori kuneneha wikire aingi makwiraga ndurana horo uyu miaka 2 miaka 3 ona gutuko no cio miaka 3 no agiri nukururu uguo kindu kimwe kiho nitagukira gotuku maita maingi kuma maita 3 guthie na iguru guthirira wathi guthugumo kwana ta mathugumo maratithia kuigua kihiko ni mathugumo kuigua kiona mathugumo makio makahara kuma kiona munyiriro wa mathugumo ndroima wega uroima uganda gwite kuhaha ciaraini ona tuko gunu gwa dumat tora nikio agwiciria gikuyu maiga ata na muthuri akura oragia no wibuja
nyume tondu ndarana tangikinya kioro ne gwithugume tondu mokaga na mundu kaingi andu nimethugumagira na andu arume ingi makinya hau tutiga gwikira nguo cia white kana ta icio tugekira thuru ya dark nigetha mundu agatiga kuonwo agithugu tani ethugumeire urucio nuonekaga muno ni andu akuma miaka iyo undu uria ungioneka hindi ni hindi muriru murambiriria waima hau murimu ucio coka gugatherema kuma kuri prostitute ugathie kundu kungi ugathie muno mahindi-ini ni murimu ire thia mahindi-ini uguo mundu akambire guturwo ni mugongo na hana ngenda to emphasize kindu kimwe ungikaigwa mundu ni uraturwo ni mugongo tafadhali ndugathie kuheo diclofenac iyo hau nduka-ini ona tuika ni kunina ruo tondu wahota gukorwo ni murimu wa prostate cancer uratherema mundu ucio kona ni araturwo ni mugongo andu angĩ nĩ mathiaga nginya na mahĩndĩ mau makoinĩka mamwe nĩ mahĩndĩ ma mũgongo mekunĩka kana ona nginya mahĩndĩ ma moko na magũrũ no moinĩke nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa prostate cancer ũndũ ũngĩ ũngĩigua nĩ mũndũ kũhĩnja hatarĩ gĩtũmi akalose weight orimo akalose weight orimo na ndramenya kira kiratuma weight iyo nyihe mundu ucio ni agirirwo ni kurorwo na amenyeke niki undu ungi ungika ni ndu akuhingiririo mathugumo ni prostate iyo ina cancer higono ciambirie kurehe thina ukaigua ndurenda kuria ndurenda kunywa na ringi ukona mundu ucio aria maikara muno makahana atandu mena muhu uthio kona mundu wina muhu uthio ucio iyo ni urera imathini wa thio na mundu ucio ena thina undu ungi ugwika ni ukona nuibete hahanda tondu thungi ni yurire mathugumo na ndirathira no maundu maria ngiona riu mundu ucio wina maundu macio ri tuge stage 3 kana stage 4 wa mbere no agithinjwo no acino na thitima ekwenda gucimwo na kindu ciringi milioni 1 na nä egåtå heagwo cindano ekuheo ihinda ritanyiheire miaka 2 na cindano eri mokostaga 30,000 harä mĩeri 3 nä ekwenda kuheo chemotherapy ĩrĩa ekũmũkosti ta ciringi milioni 2 rĩu mũndũ ũrĩa ũtarĩ nĩ ũrahatĩrĩ nĩ ũrathĩnĩka mũno nĩ agĩthame hau ambĩrĩrie gũturwo nĩ mũgongo tondu mũrimũ nĩ watherema kana ini rĩambĩrĩrie kũhe thĩna kana higo ciambĩrĩrie kũhe thĩna mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ akahona wa mbere nĩ egũikara tondu twĩna mĩthondekere ya mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo na nĩ twanaigua andũ maigweta bũrũri ũyũ mathiĩte magathondekwo mabũrũri ma kũraya na magaikaranga ona gũtuĩka mũico ũhoro no mathiaga makahotwo nĩ mũrimũ ũcio ũguo nĩ kuga mũrimũ ũcio no nginya ũgakũwini once wagũkĩra no nginya ũkahotana mũrimũ ũcio ndũhotagwo no nĩ kũrĩ mĩthondekere kuo mĩingĩ nĩ ũgĩthĩnjwo hihi na tukuma ngiri icio 500 nginya milioni 1 ũheo ndawa cia chemotherapy cia milioni 2 uthimagwo na indo ingĩ tarĩ twĩna ithimi ng'eni tarĩ nĩ tũrĩ na PET scan ĩrĩa rĩo thibitarĩ ya Gakani iki ũgathimagwo PET scan thutha wa mĩeri 3 ici nĩ ciringi 79,000 na 500 ugathie ugu mũrimũ ũcio kambĩrĩria gũcoka wambĩrĩria gũcoka tũgakũheaga ndawa ĩmwe tarĩ ndawa ĩmwe ĩheanagwo tũmĩtaga Beratron ĩgakoragwo ĩgũkosti ciringi 120 o mweri nginya rĩrĩa ũkahotwo ĩgathiathia mũrimũ ũcio ũgacoka tugakuongerera ndawa ĩngĩ ĩngĩhota gũgũteithia hihi hanini na hĩndĩ ĩyo na maica maku no mararitũha ũkahũthagĩra ciringi 240 o mweri ugathie uguo mũrimũ ũcio ũgakũritũhĩra mũno wakũritũhĩra mũno ũgakorwo ũkĩrĩ na mbeca hihi no ũkorwo maiki no ũkorwo na mbeca ta icio ũkahũthagĩra milioni 10 o mĩeri 6 milioni 10 o mĩeri 6 ikahũthĩra milioni 10 ũgeciria atĩrĩrĩ 200,000 kana 120 ukompete na kuhũthĩra milioni 10 o mweri andũ arĩa aingĩ tũrĩ makinya hau tuga rĩu rĩ nĩ mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga financial toxicity kũrĩ toxicity ya ndawa no nĩ gũthiaga akagĩa na financial toxicity ĩgatuĩka atĩ rĩu ndũngĩthondekeka nĩ ũndũ wa ũthĩni waku na tondu twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nĩ tũthiĩ mũndũ akarorwo agathondekwo tene wĩra mũrũ wa nyũkwa athiĩ ĩra mũthuri gwathiĩ ĩra mama gwathiĩ na ĩra guka gwathiĩ tondu no hihi kĩndũ kĩnini ekũhota kũruta ũtuĩria waguo no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ nginya bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya no tũmenye atĩ cancer ya prostate ya kũrehera kĩndũ ũraigua no ĩgagũtoria no ũngĩona kĩndũ nĩ ta kĩihũ
Ũngĩkĩona no kĩringe. No na gĩkuona gĩa kũrũma. Te athũra mũmĩanĩrĩri. Athũra mũmĩanĩrĩri. Na ndarora haha rĩ ndagĩtarĩ ngona atĩrĩrĩ ta andũ maranjia gũkorwo mena doctrine kana gĩthomo kana kĩhunjio kĩrĩ gĩtũma tũkinye hau professor auga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩkinya handũ ũhũthagĩre ciringi mirioni 10 thutha wa kahinda kaigana mĩeri ĩigana mĩeri 6 o ciringi mirioni 10 na nĩ ũndũ nĩ rĩrĩ. Hello Mike, is it true atĩ mũtĩ wa mũiri nĩ ũhonagia cancer ĩno? Na to ũcio tu nĩ aingĩ mũno morĩtio ũhoro ũyũ makauga atĩ nĩ maraigua mĩtĩ ya mũiri atĩ nĩguo ũrahonia cancer ĩno ya mũthiũri. Ningĩ mera atĩrĩrĩ aca na ũrĩa ũgũkwĩra rĩ ũtuĩria ũcio ndwĩkĩtwo. There is something twĩtaga conventional medicine. Na reke nyambe ngwĩre Mike ũguo professor iga rĩ mbeca icio ciothe atara rĩ all that person nianindaga nĩanjie gũthiĩ so indo ithatũ anindaga indo ithatũ. Time time athiĩ ha thibitarĩ at least again na time commitment yake ta ũrĩa agĩa time ya gũthiĩ gũceka ngari kana gũcemania na arata athiĩ na less than PSA ona kũrĩa igona kĩndũ 3,000 othe about ona mĩhe 4,000 na acoke ainamio. That's all that person needed. Na mbeca icio ciothe professor igarĩ itingĩrĩ tondũ kaingĩ mbeca icio ciendaga gũkorwo igĩthiĩ into the pockets of the family kuma from the pocket kuma kũrĩ family-inĩ na kwa mũrimũ ũyũ kaingĩ ũtigaga wathĩnia. Ũgĩkinya handũ hegũkinya hau rĩ indo iria ciothe tigaga wathĩnia na noigua harĩ gũkwerekeria mũrwaru. Number 2, andũ aitũ makinyĩte handũ na ndiramenya nĩkĩ na nĩ ũronire na COVID the other day where ndiendaga kũdisregard mĩtĩ ĩyo ya ũgĩkũyũ tene tondũ it's an alternative medicine ĩrĩa tũtagĩrwo nĩ kũhũra but kĩrĩa ingĩmera at this day and age ũguo tiguo twagĩrwo nĩ gũkorwo tũkĩrora. Nĩ ta mũndũ ũhetwo irio akaheo irio thani na gĩciko aranjia kuga nyingĩ kũrĩra thĩ. We have hospitals nginya cia thirikari. We have area conventional atĩ ũngĩthiĩ US ũngĩthiĩ Europe ũngĩthiĩ India thakame gũcekwo PSA na digital rectal exam ya gũkĩinamanio aragĩcoka gũtinda agĩcokereha tondũ tũtirĩ na evidence. Na what you need at this day and age nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga evidence based medicine where ũkĩra mũndũ ũgĩka ũũ ndawa ĩyo ĩkĩheanwo ũguo to gũkũ Kenya twĩraheanwo nĩ ĩkĩtwo ũthuthuria mũnene mũno nĩ ĩheanĩtwo mabũrũri marĩa mangĩ na data ciĩho. So nĩ atige gwĩciria ũhoro wa mwĩrĩ. The time araspend gwĩciria ũhoro wa mwĩrĩ rĩ nĩ ambia athiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hau nĩ athiĩ acekwo PSA nĩ athiĩ acekwo anjie gũgĩcekwo na to prostate cancer tuga maũndũ maingĩ tondũ na cholesterol rĩ ndĩrĩ dariri ngakinya nĩ ũragĩa dariri cia cholesterol nĩ ũkwĩhithĩire ũngĩrora cukari ũngĩrora pressure mĩrimũ ĩyo kaingĩ ndĩrĩ dariri na ngakinya dariri kaingĩ nĩ irehaga thĩna at some point harĩa mbere. So andũ aitũ nĩ marakinya handũ maka lose focus na haha nĩ case ĩmwe yao. Mũiri niĩ ndionete probably professor nĩonete niĩ ndionete data ya mũiri na prostate cancer but nĩ njũĩ nĩ kũrĩ dawa iria conventionally no ũngĩthiĩ kuona acio magĩthiaga mabũrũri ma nanja gũthondekwo mathiaga gũthondekwo na dawa ici which are here mũndũ angĩũka na you don't need them ũngĩũka tene ũcekwo. That's the mentality twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ti ũrĩa mũtĩ mũno ũngĩhonia nĩ ũrĩa mũndũ angĩthiĩ gũcekwo tene na kwĩna mũrimũ ũcio rĩ because there are two things ndũngĩcenjia the fact that mũndũ ũcio ena mũrimũ ũcio. You're not going to change the fact but nĩ ũgũcenjia the fact mũrimũ ũcio nĩ wonekana tene na mũndũ ũcio nĩ ekũhona. Alternative medicine gwĩre karũgano ka mũiri mũiri wĩtagwo Prunus africanus na wĩ marĩtwa maingĩ mũno kwĩ tribes cia Kenya no ciothe cikoragwo cikĩhuria kwĩta mũiri mũiro mũiri ũguo rĩu nĩ ngwenda mũndũ ũcio agĩe na comfort atĩ tutiko dismiss mwiri na nĩngũmwĩra ma facts iria twĩ cia mwiri. Facts iria twĩ cia mwiri nĩ atĩ harĩ enlargement of the prostate ũrĩa tugire ũhoro wa mũthiori kũneneha no inyihie symptoms cia guo. Okay. No inyihie symptoms cia ũrĩa ũraigua na nĩ hũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno kĩrĩa andũ matamenyaga nĩ mekũhũthĩra kĩ kana kũhũthĩra igoko
kana kuhuthira miri kana kuhuthira stem kana kuhuthira mauti ciothe na icio nĩ ũndũ ũrĩa kũtwĩria no tuge atĩrĩrĩ ndikwenda kuma dismiss tondũ mwĩrĩ nĩ gũthondeka enlargement of the prostate no menye harĩ gũthondeka enlargement ya the prostate no wakwehereria signs iria ũngĩakorwo nacio cia kuona cancer ĩgĩũka ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ hũthĩra mwĩri nĩma akorwo kwanyu nĩ mũhũthagĩra mwĩri nĩ ũndũ wa mathĩna ma mathuguma na mathuguma makagĩra no ndũkae kũhumbĩra cancer tondũ wanyua mwĩri watiga kũigua ũndũ waga gũthiĩ gũthimwo nĩyo nĩ masaini yaku ya mbere kuonia he thĩna na nĩ gũkorwo kũhana ũguo mũndũ akorwo akĩhũthĩrire mwĩri kana na indo ingĩ mũno no na ũkĩhũthĩra estrogens ici tũheanaga cia family planning na kũheria symptoms icio ũguo nĩguo mũndũ mũtuĩria wa mbere kũrĩa bũrũri wa Chicago amenyire mwaka wa 1942 atĩ ũngĩharũme mena prostate cancer estrogens mũrimũ ũcio nĩ ũgwagwaga no ũgwagwaga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu ũgacoka wĩna hinya mũno ũgĩkũgĩra ũgacoka wĩ mũnene mũno rĩu nĩwe wagĩra na kwa ihinda rĩnene mũno up to mwaka wa 2004 tũtiarĩ na answer harĩ mũrimũ ũcio no answer ũrĩa ũcio wacoka no na answer ĩrĩa twahegĩire rĩ tondũ ĩkĩrĩ kuo rĩ nĩ ya gũkũhe ndawa no ndawa icio nĩcio tũkuaga ciraima 100,000 mweri igacoka ikaremwo ũgathiĩ harĩ icio ingĩ nacio ikaremwo ũgathiĩ harĩ icio ingĩ nacio ikaremwo rĩu andũ mũrimũ ũcio nĩ kĩmiri gĩa kahora ũtigaga andũ aku mamenanĩte na marĩa thĩni kendia nyũmba kendia mũgũnda kendia ngari magakomba ũgathiĩ kamatigĩra thĩrĩ gatiga andũ na mathĩna na korwo wathire mbere nĩ ndirĩga ndũgathiĩ tondũ nĩ ndirĩ Ngai na tũtihĩrĩ mũndũ tũkagiria mũndũ gũkua no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kweheria maũndũ marĩa tũngĩhota kweheria ũguo mwĩri na indo ingĩ nyingĩ to mwĩri ona marenge mbegũ cia marenge nĩ ihũthagĩrwo nyonaga pumpkin seeds magĩciria gũkũ kahora nĩ iteithagĩrĩria no menye cikũheria kĩrĩa gĩgatũma ũmenyeke ona ndawa iria tũciheanaga ndawa cia tablet iria tũheanaga nĩ ũndũ wa prostate imwe no citũme mũrimũ ũcio wĩhithe kwa ihinda wage kũmenya tene ũguo nĩ kuga tondũ symptoms ciaku nĩ cianyiha ti kuga ũtige kũrorwo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno na thikũ icio ĩrĩa tũreka tondũ kũrorwo kũu nĩ gũthiĩte gũgĩcenjagio gũthimwo kũu gwa gwĩkĩra kara njĩra ya kĩoro ti ũndũ mũnene mũno tondũ ndĩrona mũndũ akiura ũrĩa ndagĩtarĩ ndaigua oiga mũthiori ũthimagwo thakame harĩa itananyita nĩ kũinamanio gũkũ nĩ kũrĩkũ kũinamanio na ti kũinamanio nĩ rĩtwa rĩrĩa tũrahũthĩra rĩa Gĩkũyũ nĩ gwĩka atĩrĩrĩ mũndũ agakoma na mwena agakũnja magũrũ ndagĩtarĩ akaingĩra kara njĩra ya kĩoro akaingĩria kara kĩara kĩa mwĩra akaigua prostate akaigua harĩa ĩrĩ na akaigua kana texture ya prostate ĩyo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho akaigua he handũ hatarĩ hega ambĩrĩrie gwĩciria ũndũ ũngĩ nĩ ekũigua prostate ĩyo ũrĩa hana o ũrĩa tũiguaga clamp thĩinĩ wa breast noguo ekũigua clamp thĩinĩ wa prostate unfortunately ya atumia no ũthiũ mwĩrĩ erore nyondo no prostate kara gaku ndũngĩhota gwĩkĩra gakinyire prostate no wĩkĩre no gatingĩkinya kũigua prostate yothe ũguo ndũngĩhota kũmenya no wĩkĩrirwo kara nĩ mũndũ ũngĩ na gĩkĩrwo kara nĩ mũndũ ũmenyerete kũigua prostate ũrĩa hana tondũ mũndũ ũngĩ agĩthima ndangĩmenya nĩkĩ araigua mũndũ professional wanathima no thitwo kũrora na kĩara gĩake wona wathima PSA no wĩkĩre kĩara kĩrĩa kĩngĩ twĩkaga rĩu gĩa gatatũ tũtekaga mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga MRI ĩkorwo PSA ĩrĩ igũrũ kana ĩkorwo kĩara gĩaku nĩ kĩaigua kĩndũ kĩgeni mũndũ nĩ athiaga akahũrwo MRI ĩyo nĩ ĩhotaga gũtwĩra kana hena cancer kana hatirĩ mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho
PSA yakorwo iguru twarutaga biopsy hari andu othe ni uguo tiguo tureka wakorwo MRI ni atuonia hena kindu na ni hari reporting system ya MRI twitaga PIRADS. PIRADS yumite from 1 to 5 akorwo wina PIRADS 1 to 2 wedri na cancer inoka wakorwo wina PIRADS 3 no kuhoteke nitukurora wakorwo wina PIRADS 4 na 5 wina cancer no ginya twike biopsy na twiciri horo wa guthondeka uguo ti andu othe aria mero ni mena PSA ya iguru marithi gwikwo biopsy ni MRI ni gutera mekwenda biopsy na aria matekwenda biopsy uguo no ukorore uguthio wirwo atire kindu kiuru no uteritwo ndui uteritwo ndui na niguthia guoya ucio ukoraga andu ingi muno na njuge hada na nginya ndagitari makigea guoya ucio magitari o enyewe ndagitari agoka akwira daktari dina PSA yakwa ni abatete akimira tugikona nona akwira kethi ndi harire ni ngoka akora lidona riu no nitukwenda andu othe nginya na mandagitari aria maiko magithikiriria mamenya ati guthimwo kuu ti kuru kindu kingi andu magire guoya wa kuonana hari patient wakwa ndirari nake kiumia kimwe githiru niguo meragwo ati prostate yakwa biopsy ni akana na tuwe ati wahutio kanyama andu hatiri undu ta ucio na gutire handu hena record ya mundu prostate ya thecirwo nigetha irutwo kanyama to rutaga na gacindano ti gutemwo he gacindano kaingiraga thiini wa prostate gakoima na nyama akunya tukathima prostate iri yothe kaingi turutaga tunyama tutanyihire 12 tugathimwo ukerwo hari tunyama tuuri ni kariko karonania cancer na tondu gukorwo turutite handu tofauti ri ni ukuhota kumenya ni bada iriku ya prostate iri na cancer uguo na hindi ya guthondeka ni urimenyaga uri ugwika uguo andu matigetigire na gwikirwo kara na njira ya thutha ni kaundu kanini na gatire ruo tuge kire ngigwa hi naga gutuika embarrassed no atumia matwire mekagiro kara njira ya mbere na matire marwara uguo na gwikirwo kara njira ya kioro hatire undu munene okaigwa na gatire ruo kindu kire giga no gikorwo kiruo no gwika biopsy ni tuhetheca mundu shindano ya kugiria uigwe ruo hindi ya gwika biopsy na watheco shindano yondo ngigwa ni twagota horo ya biopsy weka biopsy ni kuhota gukira ati hari na cancer kana hatire wero hena cancer tukamenya ire agiro ni guthondekwo to ni ganetio thiko icio turatuheste grade group either 2 grade group 1 no hagire na gitumi kinene gya guthondekwo iyo no kurora turiroraga kanira cenjia oro mwaka grade group 2 na 3 icio no ginya cithondekwo tondu icio ni cienjira ya gutherema 1 de guthondekwo 2 and 3 ciothe no ginya cithondekwo uguo riria ukite kuri ithu ni tugatha guthondeka maundu macio mothe na no kuri mundu bugana ndina group 1 ni ndikwenda wikara na muri tugathondeka oro nake no yo ni choice yake na ni wagirirwo wathi kwi ndagitari ucio agwika PSA ndagitari ucio agakorwo akihota kuelewa maundu maya megie PSA na staging iro gwikana MRI tondu MRI ni gukuheta gukuhe stage rimwe ni tucoka tugathi tukongera kindu gitagwo bone scan kurora kana murimu ucio ni uthite mahindi-ini tugwetire haria kaferete murimu ucio ni wendete guthi mahindi-ini muno nigetha tukamenya tugiguthondeka kana he murimu wima mahindi-ini ni tuthiete mbere ya uguo tukambiria ginya gwika DNA sequencing nigetha tugakwira risk yaku we Mike hari cancer ya winayo ihana ona individualized treatment ito tiramuthondeka muri andu ingi turathondeka we nigetha tukahota kumenyaga uria murimu waku uri hota gucenjia no ona woka kurithio ukoro na stage 1 T1 disease ndugakua ni prostate cancer woka na T4 chances ya ukua ni prostate cancer ni 90%. Uguo
kuma kia magiukire ta muthuri ucio utuheire horo wake wa muthondekire tene na areo kuo ta muthondekire mwaka wa 2001 ona ni ndi mwene na ndi ndagitari na nikithu tutire ngai nikitwenda gukuhe maundu maria mahana science irira twene twamuthondeka ni ndeciragia thutha wa miaka 5 na aria ingi thondekete thutha ucio matikiritie miaka 5 ni mathire no kuri mundu ungikona munyaka wa ukoro murimu ucio wake wathondekwo no ikare ko hinda iraihu mithondekerera twinayo ya kiriu niratuma mundu ona wina murimu ucio utheremete aikare miaka mingi ukira uria kwari na nikio turenda guthima uhoro wa mahindi tari mundu agikorwo murimu wake nduthiete mahindi-ini ona stage 4 ni tu ni akuhota guikara agithondekwo wega miaka itanyihiirie 9 no atari muthondeke no mwaka umwe kana iri uguo ni wega guthondekwo tene agikorwo ni athondekwo ona ni arari stage 3 chances ciake cia gukinya miaka 15 ni 90%. Guno na muru ni akuhota gutura ni ndu wa gutuika ati ni wathimirwo tene ku andu mega tuga kwina mani no ndu wa gwikira hitari mathekania nigetha andu matige kuona ari ndu muritu no guthimo ku ni guthimo tuthima na njira ikihoto na njira ya makini muno turorereire wega muno na tugeka records njega ciore prostitute hana nigetha tugacoka gutuika ni tukurora ringi tukamenya kana uguo niguo hana Twaima hau hari icio nĩ rĩcoka ũgathimo indo ingĩ ciĩtagwo tũgwetire ũhoro wa PET scan nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio gũthiaga ũgacoka. Mũrimũ ũcio ũgĩkorwo nĩ ũracoka nĩ tũgũthima PET scan nĩ gũkwĩra kana he mũrimũ wĩnja thĩinĩ wa wĩnja ya prostate. Na rĩu tiga ta ũrĩa mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho kuri dawa itarĩ irakinya Kenya na tũkũmĩrehe ihinda rĩtarĩ kũraya ya gũtuĩka atĩ agĩkorwo he kũndũ ĩcokete no tũgagũtheca cindano ĩgũthiĩ gĩethaga mũrimũ ũcio thĩinĩ wa mwĩrĩ guothe ĩkaũnina ũguo nĩ tũrathiĩ twa advanced treatment cia mũrimũ ũcio no responsibility nene yaku ya kugiria tugakorwo na gitumi ya gũtinda tũgĩka maũndũ maingĩ tondũ nĩ wathondekirwo tene responsibility ati uigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene nĩ wa mũndũ kĩũmbe agakinya kuri inyuĩ uigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene nĩ wa mũndũ kĩũmbe mũndũ kĩũmbe aramba gũka kũrĩ we agoka tũgakinya kwĩ professor ũrĩa kumwe rĩu nĩ tũgũthĩnja kana tũgwĩka ũũ kana reke tũrute biopsy mũndũ ambire gũka kũrĩ we so what are some of the procedures ũreka we ta ndagĩtarĩ kĩnuthia cia kũ make sure atĩ no wanjĩrĩria arume arĩa othe tondũ tũiguoya oya mũndũ wĩguoya wa mbere na cindano wa kerĩ na tũkĩingĩra thibitarĩ ũguo igua mũnungo wa thibitarĩ nĩ mũndũrũme nĩ ngũikara na ruo rwakwa for a very long time itakwenda kũingĩra thibitarĩ ũramanjĩria kĩndũ kĩmwe ũguo waiga he ũndũ nyonete he ngurubu igĩrĩ ũngĩkenda na ũngĩkarora mabũrũri marĩa developed kana gakĩingĩra thibitarĩ nĩ karĩ ũndũ ka approachagwo tondũ provider no nginya agwe level ya mwana ndũkamakie mwana ũyũ nĩguo ũhote kũ-evaluate mwana ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ nyonete ona bũrũri ũyũ arũme tũkamakore haha coka thĩ if you come low now start firm ni ukumeka atia to their level na nyingi what you do ni ko approach level fears icio tondu uguo waiga ni makona fear thibitari arume ingi marehe atumia macoka ngari ni gweterera kana makauga mamba gukinya hau ni mekumucokera na ti undu wake ti mihango mauma nayo ni kwenda matarenda guikara thibitari ni so moka ri what you do first of all no nginya create time na time ino ni kwamba kumu prepare na rukira twika basically mũndũrũme wothe ingĩra thibitarĩ no guria tuge no nginya gĩceko cukari na gĩceko pressure muikare thĩ nake ukioe family yao kiurie kana hihi nĩ gũkĩrĩ family nĩ mũndũ ukuĩte kĩ na ngĩona moĩ nĩ makwĩraga ca gũtirĩ mũndũ ukuĩte to nĩ denial stage no nginya understand na number 2 rĩu nĩ ũgũkĩmenya nĩ kũruta thakame na when it comes kĩrĩa nyonete kaingĩ nĩ mathũaga to the idea rĩ nĩ no nginya umahe time no nginya ma explain ire no nginya mere what it involves if ogemo explain a procedure mbere uri ogweka no muhe time no start farm no nginya yiko kaingĩ nĩ metĩkagĩra so ithuĩ twaceka PSA ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩra inya ideally na ingĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkĩmũceka to nĩ kũrĩ macokaga nĩ ũgĩceka ũrĩa arathiĩ kana nĩ ĩrambatĩra kana ikarĩire harĩa ikarĩire ĩngĩambatĩra
no gike mai to thingika biopsy yo ni a professor mekaga na kaingĩ wĩkaga ĩyo nĩguo mũndũ agĩthiĩ kuona professor akorwo na ũhoro na information ĩrĩa aranid handũ ha kũmwĩra nyingĩ oke nyingĩ acoke na niĩ kĩrĩa recommendagĩra andũ aitũ rĩ Kenya kwĩna urologist na kĩrĩa wona weka MRI na hena PSA rĩ it's always good harĩ mũrwaru ũyũ ona ko to nginya cancer agĩe rĩ mũtũme harĩ urologist to urologist amũrora rĩ akũmũhe an information and more another angle ĩngĩ ya kũrora maũndũ maya ũkona mũndũ ũyũ nginya nĩ ahorera na most likely okorwo matirĩ na cancer ya mũthiori rĩ macokagio kũrĩ ithuĩ gũkerwo rĩu wecoka tu follow up na mũndũ ũcio no ũcio tiguo mũico actually ona angĩkorwo ndarĩ na cancer ya mũthiori PSA no nginya ikare ikĩrũmagĩrĩrwo tondũ andũ aingĩ itumekaga ũigua akaigua niĩ ndarĩ nayo ngĩcekwo ngĩrwo ndirĩ aroka mĩaka 5 rita kana mĩaka 6 rita aca nĩ mũnyakagĩa hatirĩ na cancer ya mũthiori so what we do no nginya mũndũ ũyũ mũiguithie yes PSA rarĩ ũũ na ndũrarĩ na cancer but nĩ kwenda gũikara ĩgĩcekagwo rĩu gĩkorwo nĩ ĩrathiĩ no nginya mĩturake ũrore 6 months ĩgĩthiĩte atĩa Kode gicenjetie ri if you gonna gukoni gukinya haria mwaka umwe kurumanirira ri no nginya ukorwo ukimu encourage na the best thing nyonete ugika utige gutwika ni woramwira uput responsibility na muno kungihoteka significant other kana ni girlfriend kana ni fiance kana ni friend kana ni mutumia akorwo hau kaingĩ andũ aya wamera ũguo aigua moraga rĩ makauga nĩ magacoka rĩ angĩkorwo na family member hau kana mũrata we ũcio nĩ ahotaga kũmũcokia raini no nginya ũige atĩa no nginya ũke no na kaingĩ mahĩtia appointment tondũ nĩ egũkĩregaga mahĩtagia na kĩndũ ta mĩeri 2 tondũ nĩ anagirwo nĩ akinye handũ waigua nĩ ngũgĩthiĩ rĩu ngagĩcekwo no kaingĩ ũngĩmera thiĩ oka mĩeri 6 matiũkaga so andũ aitũ mamenye yes ona wacekwo ti kuuga atĩ nĩ wathiĩ we nĩ ũguo maũndũ maku nĩ marĩka no nginya follow up na either to decide either yũka mĩeri 6 kana 3 kana mwaka depending na ũrĩa ndagĩtarĩ ekuona na especially ko PSA wĩ igũrũ na ndũrĩ watũmwo kwĩ urologist gĩana second opinion handũ tondũ it's your responsibility na igua hathara ĩrĩa meci ĩno mũrimũ ũyũ ũngĩcause angĩkorwo ũrĩa ũrakuona ndarakũruta hau rĩ go rora second opinion handũ hangĩ rora na andũ aitũ macoke kũmenyera gũkuaga rekondi ciao tondũ igua mũndũ agĩkwĩra nderirwo PSA yarĩ njega ngĩtiga kũna no records na mo mathibitarĩ maingĩ wakora tiga wĩtirie rĩ ti mũndũ ũririkana gũkwĩra rekondi ciaku nĩcio icike no nginya tiguo ĩyo nĩ personal responsibility wĩtie ti kũndũ kũingĩ ũngĩtio girio no wanga gwĩtia thibitarĩ ndĩneanaga na so andũ aitũ nĩ mekwenda kũmenyera ũgakuaga tondũ then kĩndũ ta gĩkĩ tũreta PSA rĩ nĩ turakagwo tondũ angĩkorwo last year yakĩrĩ rĩu no igua twaiga 5 kĩ angĩkorwo last year yakĩrĩ noti 0.1 ĩcoke wĩigĩrĩ ningĩ nĩ wagũtha 4 rĩ hau nĩho twĩragwo mũndũ ũyũ rĩ nĩ kwenda kũrorwo tondũ nĩ ĩrahaica that velocity nĩ ĩrateng'era narua kana rĩngĩ akĩrĩ 30 acoka 20 nyingĩ yacoka 40 andũ aitũ nĩ mekwenda na ti kuuga atĩ nderirwo nĩ njega nĩ ta blood pressure kana cukari ũigua nderirwo nĩ mwega werirwo no mwega warĩ namba ĩrĩkũ have the number data numbers don't lie have corona namba icio hau ukauga nĩ weno to tau nĩ nyonete ingĩ atumia especially aniaru ukona second pressure handũ nĩ andĩkagĩrwo arume marega gũkua nĩkĩ kana kũhũra mbica magakona nyamũ ya information inĩ at least hawe nĩ accessible harĩo hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tũgĩcokeria ciũria nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ na he kaũndũ ndagĩtarĩ Kĩnuthia aria ũhoro wakwa atĩ ndathire nderwo cukari nĩ mwega ndathire nderwo pressure yakwa nĩ njega risk ya mũndũ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa prostate cancer ena mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ underlying okora mũndũ ũyũ ena mũrimũ wa cukari na nĩ acoka rĩu nyingĩ nĩ akorana nĩ agathiĩ ekora ena mũrimũ ũyũ ũngĩ biopsy cirĩ kũrĩthia atĩa risk cia mũndũ gũkorwo ciĩga igũrũ gũkĩra ũrĩa ũtarĩ nĩ irĩkũ tũgũciarĩrĩria tũgĩcoka na ciũria ndĩrona cia andũ makĩaria cia PSI yao akauga nderirwo PSI yakwa 1.49 ng/ml normal ranges for nĩ tũkwarĩria
twire tabarira yake munini session ya Inooro TV tuikiria tucokeria kaida gatari kunene rikana ungienda kuria kiuria ogyo the marigitari me haha na baito ya SMS ne igire inyanya na ndono na Facebook aiganyu ni murathi na mbere na kwaraniria na itho niguko ngioria ciuria cianyu kaida gatari kunene tuikiria no ithu adoika turakurehera Kundali bag ya data pass. Umuthi ni muthenya wito wa munyaka. Kundali bag ya data pass ni njira njeru ya kwiyonera kibindi wendete ukihuthira data ya free ya MBs 100. Jugagieterere o nginya hwaini niguo wiyonere kibindi giukite gia Kundali bag ya. Kundali bag ya data pass MBs 100 cia kwiyonera kibindi wendete na ciringi 10 tu. Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi he mundu uroria atiriri haha prostate cancer no ininwo ni kuonana kimwiri kana no igukore ni undu wa ukorwo nduronana kimwiri pole thank you kiuri kiu ni kiuragio kaingi muno na rumene tondra kumenya kana uhoro ucio no tuteithie my apologies pole riu ri kiuria kiu ni kiroretwo thi ngima angikorwo wi mwanake mukoro mukionana na andu aingi kimwiri risk yaku ya ukagĩa prostate cancer ni yongerekaga multiple sexual partners ni ugwati hariwe okay uguo gukorwo na andu aingi muragĩa na kuonana kimwiri is a risk niki irareho niki tondu kuri viruses cigikorwo ni irehaga murimu uyu na viruses ici no ikorwo kuri andu aingi ori urarogota nyingi no guragĩa na risk ya kurwara murimu ucio gicoka uturio ngi ugikwo gutwira atiriri uria mundu arakura angikorwo monana kimwiri na mutumia umwe prostate cancer yake ni kunyiha okay uguo nayo gagukorwo mwe na mutumia waku ko ni umwe no akorwo na andu aingi hena risk ya kuongerera uguo kuonana kimwiri na mutumia umwe kiri no teithio kuonana mwiri na atumia aingi kiri no gwati na mundu uikarite gwa kahinda kanene tondu ringi ni kuri iria cia nginyanirio tari uiguaga ati ungiikara kahinda kanene utekuonana kimwiri na mutumia waku kana whoever it is muthiuri waku ni ukuneneha na hau niho riruta prostate cancer icio ndicietaga ni ndereti cia kirabu ni ndereti cia kirabu tondu twanarora tukona kuri andu ni undu wa uria mobitwo makorogo matekuonana na kimwiri na mundu tugwete tandu aria makoragwo mari makiruta wira kwa dini ya Catholic ni fathers aingi aitu matu na kimwiri na mundu ona uriku na ni kuroretwo thi ngima na gutire kuoneka ati prostate cancer ni yongererete hario na kiu ni gikundi kinene muno gia gutwira horo wa murimu ucio na gutire kwa twika ati omena prostate cancer nyingi gukira andu aria angi othe mekuo uguo na kuri andu aingi maikaraga uguo ni undu wa kwenda mundu agatuka ndakahikania na ndekwenda gukora na mutumia na ndekwenda gukora gikako kiu gutionanitie ati andu acio no makona prostate cancer nyingi gukira aria angi no ni twagweta hau ati gwika giko kiu na andu aingi kiri no gwati ndu wa virus icio uthio woete utahite uyu ungi akauga ngeithiria ndagitari kinuthia muno njitagwo Njuguna ndamwirora ndi kuma kundu gwitwo Gathiga ni na hau haitu akoria atiriri kiria gitumaga
twetigire guthikororwo wa mbere ni cost murimu uyu guka kororwo ni mbeca cigana kuma kororwo thakame na kuinamanio kou mwari uhoro waku ena kiuria kiega muno na ndagirwo ni gwitigira especially gucekwo na ngugaga ringi gwitigira ni undu wa results thibitari nyingi cia thirikari especially level 4 level 5 most in ikoragwo na githimi giki na so ago cost ni issue ri thibitari cia thirikari ri they are you know they share ithi na so ndungahota kuga generalized uria family kiria kingi you know gikoragwo across the board but I would say no ireje ni hwa kuma rege ngiri na 500 kana ngiri kana igere kurigana ni thibitari ya thirikari iriko kinya up to about ngiri 5 there about gucekwo no kaigiri kiria nditumekaga ri maroraga cost ya gucekwo matiroraga cost mangiaga gucekwo tondu cost ya gucekwo ni uwi what you don't know ni cost ya kwaga gucekwo good example ni ati no acekwo na kwa mutino agikona murimo ucio no no igwa no wairuta muciathie gucekwo acekwo ringi stage 1 ona haria uigwe mundu ucio no eko experience ati no kurorwo no uria araikara muci no guo cost iria ya kwaga gucekwo irathie na mbere na to nginya kurwe miaka 80 to nginya kurwe miaka 90 no igwa nginya 40s ona 30s ni kurada kwina cases ni iroka as early as that so ningi mwira where you put your eyes wa focus my do hariri you know ni go get out of ni go guthegia haria the reality na haria mayagirirwo focus on kwaga gucekwo na nyamu ici thibitari cia thirikari they do that the thibitari private they do that na so cost ni kureja na it will fit needs yake but on average thibitari nyingi private ngiri 5 so no thibitari cia thirikari ngiri 1.5 I can bet you ni gucekwo up to about 2000 how not very sure this is near approximation it is very true ta thibitari nyingi cia thirikari ni kuma ngiri 1.5 na ngiri 2 na icio direga ni besha ngiri ni besha nini ni besha nyingi no menye atiriri niga kugiririria kwendia mugunda na niga kugiririria kuigua ruo ruingi muno tondu no athondekwo o uri utangirarira nigetha uige becari ndukareke unyitwo ni murimu nigetha uige beca kaba uhuthira tutuni na riri beca tu nduri huthagira oro muthenya taru ngithimwo PSA yaku ikorwo ithi muno ri na hau comfort ye hauri kwa PSA yaku less than 0. Iko less than 1 no ikara miaka 3 tari wathimwo ringi no ya uthimagwo mwaka no ya korwo ithi muno ri yaka no gikorwo hitukitie takinyite miaka 50 ri rita rimwe thutha wa miaka 2 ni riganu no ugatigagirira wanathimwo no ndugakorwo tari wathimwo tondu hende no gwati uri ungi ni guoya wa guthimwo na guoya ucio wa guthimwo no twikagira kumenya ati andu itu matiri maratu understand tadu kimia kirariho ni njira ya ukona mwarimu wa university agokena PSA ya iguru na kijira kiragiria thimo tondu etigira gwikwo biopsy tondu ko biopsy murimu wake ni gutherema mwarimu ucio tukimwiguithia ati murimu ucio ndugatherema na tukimwika biopsy no ni undu wa guoya athimwo aikarire kiumia kimwe atari aria no result ya ugu guthimagwo kuu kwa muthemba ucio umona njira yakara nĩ mũndũ toguo gwetire no mũndũ ndakanae kũgĩa thĩna ũndũ wa biopsy nayo ndĩrĩ na thĩna no andũ arĩa aingĩ mathimĩtwo tene tarĩu mabũrũri ma rũraya tuge andũ arĩa marĩ America, North America na Europe mathondekwo nĩ hinya mũno macokaga gũthiĩ thibitarĩ tondu nĩ agira nĩ rĩthiaga gũthimwo na ndarĩ gũthondekwo kũngĩ nĩ gũthiĩ kũrorwo no we woka na mũrimũ ũkĩrĩte ũgũthondekwo tu kombe nginya ũkombe ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthondeka ũkombe nginya ndagĩtarĩ we mwenyewe na ũcoke ũkuo nĩ mũrimũ ũcio nikio turenda kwa emphasize nikio kũheanagwo mũrimũ ũgima wa thĩna wa prostate tondu arume na tukwenda tuthomithie nginya tuhĩĩ twitũ
nigetha gagikinya miaka 35 gakamenya nĩ kagĩrwo nĩ gũthimwo na tũthomithie nginya cia kũrũ mũno na ona wathondekwo nĩ ũndũ wa thĩna wa mathugumo kũrĩa guothe ũrĩ thondekwo bado no ũrĩenda gũthiĩ gũthimwo katũingĩre no gweta cia PSI professor hello ndĩrasekirwo ndĩrerwo PSA ni 1.49 ng stroke something ml. Normal ranges 4 ng stroke ml. Ndĩraheo antibiotics. Njĩra ũguo nĩ kuuga atĩa I'm 68 years old. Thank you. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ kũrĩ andũ aingĩ mahana ũguo. Mũndũ ũrĩ na PSA teo ya 1 nĩ hinya mũno akĩgĩa na prostate cancer kwa mĩaka ĩngĩ 3 ĩroka. Ũguo nĩ araheirwo certificate ya miaka igana 3 ndari hida iko na prostate cancer at least for the next 3 years or no ayo thimwe ru agathimwo hindi yo na ndari na cancer ndari no age kugia ugo mundu ucio ni arorwo tondu yake iri thi ya nginya 4 A1 na riyo ni njega muno nĩ gũtwĩra ndari na thĩna wa prostate ũndũ ũngĩenda kuga haha tondũ no ũriganĩre nĩ atĩ nginya mũndũ ũrĩa wanathĩnjwo prostate nĩ tondũ wa mũthiori nĩ ũndũ wa thĩna wa mathugumo no arware cancer ya prostate tondũ ĩrĩa tũrutaga nĩyo ya na thĩinĩ ĩyo ĩhingaga mathugumo ĩrĩa ĩrwaraga cancer ĩkoragwo ĩrĩ oho ũguo na ĩkorwo nĩ wathondekirwo nĩ tondũ wa mathugumo ona korwo nĩ mũiri wa ndĩire ũngĩhona kana ĩkĩhonia iki tondũ nĩ ĩhonagia risk ya cancer ndĩnathira na nĩkĩo kana wĩna ruo kana ndũri no nginya ũkarorwo Daktari Kinogia ha he mwanake ũrauga hi Mike I'm 23 years old I do have small round balls or particles in my testicles. Could it be signs of prostate cancer? Kena kiuria kia muno na njuge asa one they know wake ndũrĩ prostate cancer na prostate na prostate handũ ũngĩbiũ mbegũ testis rĩ icio nĩcio araigua na ciehaka mũhuko-inĩ na kĩrĩa most likely mũndũ ũyũ araigua wĩimbo kaingĩ ũkoragwo thutha wa testis handũ hetagwo epididymal gland na kaingĩ nĩ ũkaga harĩ andũ anini rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũgũthwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa infection na maũndũ ta macio mũndũ ũkĩ ingĩmwĩra ũyũ ona ndekũnindi kũinamanio tondũ ta young man kũringana ũrĩa ndauga nĩ kwenda gũthiĩ thibitarĩ ũyũ nĩ mũndũ kwenda gũcekwo ultrasound ultrasound ni scan ya testis niguo amenyeke niki especially tona prostate ya cancer ya testis ni afitakaga andũ aya nini muno so kwenda thia hũrwo ultrasound ndĩrĩ ruo ndĩkĩrĩ goro to kaingĩ ni less than 2000 kũndũ kũingĩ na nĩ kũhota kũmwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere angĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo spermatocyst kana kĩndũ gĩtagwo epididymal cyst kana icio nĩ benign angĩkorwo rĩngĩ nĩ hydrocele no tũmaĩ twĩ hau then angĩkorwo rĩngĩ nĩ testicular cancer nĩyo tũcokaga gũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ professor nĩguo at least agĩthiĩ agĩkwo procedure but ekũnindi ultrasound rĩngĩ agĩcekwo mathugumo tondũ prostate cancer ti kũigua prostate thĩinĩ na nĩkĩo no ikuhĩrĩirie most njĩra ĩno yake oro nĩho ecekagĩrwo nayo kaingĩ ona mũndũ ndaiguaga ĩno testis-inĩ no harĩ na mũndũ wa bata mũno mwanake ciũria kanyamũ kau waigua thĩinĩ wa testis gatikahũthio ũguo rwathi ahũrwo mbica hena bata mũno ndĩngĩkorwo ĩrĩ ya cancer ya prostate no ĩkorwo ĩrĩ ya testicular na nĩ twagwetire hĩndĩ ĩngĩ atĩyo nĩ honaga kaimana ĩngĩmenywo tene ũguo ndikwenda ethondeke nĩ athi athondekwo nĩ mũndũ ũyũ njũria kĩũria haya nĩkĩo gĩkĩ ũyũ akauga I received prostate surgery 3 years ago I've been releasing urine unsensibly agĩkwo surgery ya prostate mĩaka 3 mĩthiru rĩu mathugumo make no kuma marauma nĩ wega na nĩ kũrĩ na concern cia mũthemba ũcio nĩyo surgery ĩrĩa ĩkagwo nĩ ũndũ wa prostate cancer ũkaruta prostate yothe ũgacoka ũkamenyitithania thũngĩ na njĩra ya mathugumo ĩrĩa yatigara ũngĩkorwo wonekana tene mũno rĩ harĩ nerves tũtigagia hĩndĩ ya gũthĩnja
na watigia nerves icio ri leakage ya mathugumo ndigakorwo ho aikorwo muthirimo utheremete ugakinya hari nerves icio ri no nginya ungicuruta nacio nio magiaga na incontinence tondu no nginya ungeheria nerves icio uguo guthondekwo uri mucerere kwina hathara ya gukorwo na thina cio mathugumo na kindu kingi gituma arume ingi metigire horo ucio na nikio tumaheaga choices ya guthondekwo ku ni ati surgery toyo iki ithuhuthagirwo hari kuhonia murimu ucio andu ni macinagwo na thitima na gucina na thitima kwi mithemba itatu kuri gucina na thitima ya radiotherapy yo uguo kuri ngitwikiraga seeds cia indo cina radioactivity thini wa prostate cikamicina na kuri ngitwikiraga cannulas thini wa prostate cikamicina ici ciothe ni indo cingihonia prostate na concern ya mundu ucio ni horo wa leakage ya mathugumo aigane miaka 3 uguo ti muno hahone ni haithia akihonaga kahora no leakage ya mathugumo thutha guthinjwo prostate ni undu wa cancer igikorwo iri njerere ni koragwo ho kiuria iki daitari ni turagio kaingi muno na nginya kuria radio-ini no wanona kaingi ngithie through ciuria ingiona curatio ni andu kuma different areas na different numbers ni nyendaga gukiuria uyu aretwo Kariuki kuma Nyeri na he ungi nake uretwo Njeru kuma Embu othe maroria kiuria kianaine waroria tiriri masturbation no irehe cancer ya muthiori hatire uturia wikitwo kuonania ati masturbation ni causaga cancer ya muthiori what we know na professor ni adwarire haha some kahinda gathiangu ni ati andu amwe monanaga kimwiri ni makoragwo na na andu aingi especially makoragwo na risk ya kugia na cancer ya muthiori na ni kuonekanite especially andu aya nini mangikorwo kana mundu wothe testosterone kana hormone ya undurume ngikorwo iguru the sex hormones ingikorwo ci iguru muno ni ci increase aga tondu testosterone ndikosaga prostate cancer no mundu ange develop cancer cia muthiori ri ni ciriaga ni endaga ni require testosterone ino na kaingi andu manjagia mitugo especially maria nini testosterone ciao ni ikoragwo iguru no ndikosaga masturbation dionete handu ikosaga prostate cancer haya tugethi na mbere na kio giki ikorio PSA ni ki na jagiro no gukorwo ngirorwo ri PSA yako very good PSA ni kumita tumitaga PSA no hinda ria mbere kuhuthika kwa PSA miaka 60 yari ya kunyita andu aria mekaga rape tondu ni kindu kiumaga hari prostate yo nyenyewe kiria ikaga PSA yumaga na nja ndicokaga thakame-ini icokaga thakame-ini hangikorwo hena kindu githukite thini wa prostate injury ya prostate ni egutuma PSA ithi na iguru uguo nitakuga atiriri ungirigwo iteke thini wa prostate PSA ni kwambata ungigia na infection thini wa prostate PSA ni kwambata ungithecwo na shindano thini wa prostate PSA ni kwambata no ungigia na cancer PSA ni kwambata uguo PSA ti undu umwe na cancer PSA iri itumi nyingi cia gutuma yambate no kimwe giacio na kiria twitigirite muno ni prostate cancer na nikio mundu ni aguka kuri nie akorwo na PSA ya iguru tukarora tukona ni undu ungi tondu guoyo ucio wa cancer naguo ni koragwo wina thina hari ithu arume ni miaka ngiriga ni njiriga gukorwo ni muthuri na twamuthondekire na akihona no riria okire ndiamurorete uthio wega na runya ndakurora nduthio akijuria hena cancer ngimwira agi-collapse agi-collapse agituika gwikwo resuscitation agituika guthia ICU nindu wa guoya guoya ucio mundu ndakagĩa na guoya muno ati wagĩa cancer ni wathira prostate cancer ni mwe ire cirekaga andu meharirie ona kono ugathie ni gukureka wiharirie maita maria maingi no ndukametigire guthie kurorwo tondu no ninwo thini wa mwiri guoya niguo guturia ukia mucii Prof Kagoria giki kingi hi daktari I'm 69 years was seen by a doctor my prostate volume was 31.57
what is my status? David Kariuki atwerera Nyeri. Thank you Kariuki. Na no yagadu mamenye wa mbere prostate yage ya cancer to ginye nene. No ekoro e cancer na ekoro tinene. Mudu wa kuma miaka 40 ginya miaka ya guthi na iguru prostate ya 30 grams nega prostate kanini na dagiro no kugia na wasiwasi no prostate egineneha ne higaga mathugumo na kuneneha kwa prostate tio domwe na cancer ona gutika cancer no ireha kuneneha kwa prostate na prostate cancer ne mirimo tofauti ona ihutagia kundu mwanya hari thini wa prostate uguo Mr. Kariuki dari na thina na ndona nera ekiro agathite agathimwo ultrasound agathimwo ultrasound igatwira volume ya prostate agikorata na thina wa mathugumo Mr. Kariuki sawa na dakage na wasiwasi. Very nice. Gitari kino dio ya kauga. Hi Mike, the program is very informative. Asante sana. I'm 58 year old, had UTI and when treated and I was treated, but after that my PSA went up to 8. I went down to it went down to 2 after treatment. The PSA had not gone beyond 2 since then. Can having UTI cause prostate cancer? David from Embakasi. David Asha, kugea na infection ya mathugumo tikuga ate mundu no agena prostate cancer na ogu profa korauga PSA ri kana githimi kiu tuhuthagira gia guceka muthiori ri no kiambatire ni itumi nyingi no kiambatire ni cancer ni kuneneha kwa prostate ni infection ya prostate kana trauma hapeneta na nona cases icio especially mundu gukorwa kirito kathita gatiu bagacoka akarutwo ngiceka PSA o hindi yo ni koragwo inenehete na so miaka 58 ri ni agire UTI kiria na twagirwo ni kwamba kuyuria agire infection ni kitondu mundurume ndagirwo ni gukorwa kigia infection na I hope ne kirwo ne acokeirwo kiano ni riathira na kaingi mundu ucio gikinya kugia UTI at some point ni ndakahurwo ultrasound ya KB kidney urethral na bladder ultrasound arorwo kana hihi ri ni aronoria niki giki kiratumage kana kiri na ihiga in the bladder kana hihi higo in what is this iratumage infection munyaka wake ri athondekwo urinary tract infection niyo yatumire PSA ya batire githimi kiu kia muthiori na so wona acoka thecekwo ri ni aturakire down igicoka nomo tondu mundu wa miaka 58 as long as thi wa inya sawa na so kiria kunidi gwika igiriri no routine riwe kwenda gucoka uria egocekagwo PSA either mwaka rita rimwe kurigana uria mekuiguithania na ndagitari wake na angicoka riu thina uria ungimunyita ni ati angihitia coke nyingi agi urinary tract kana infection ya mathugumo ringi ri riu ni kwenda yo riu ino ni ambaerwo irorwo tumirumire mwaka rita rimwe ino ya mathugumo ni kwenda kurorwo niki kiratumage tondu ndukunid especially ndwagirirwo ni gukorwo mundurume ukigia infection one ekwenda ringi agicekwa ngigia ringi ri acekwa muthiori ugu ikarite atia tondu wahota ukorwo ni munene na no igwa ni miaka 58 koguo already no anjitie kuneneha at that age ekorwo niguo uragiria onorie. Number 2 angihitia ukorwo ndaronoria na agi infection ici cianjie gucoka higo-ini tutiendaga tondu thina uyu ni ugukorwo mutumage na thina wa higo long term. Okay. All right. Ugena kia kolia na twaga damu after kukojoa inaweza kuwa ni prostate cancer. Athuguma akona thakame. Handu hothe thini wa mwiri urona thakame wikuwe. Kana ni kioro kinene kana ni mathugumo. Kana ni mathugumo kana ni mata. Kana ni matu. Kana ni gothi. Kana ni nyondo. Handu hothe haroima thakame wikuwe. Tugwete ndire cingituma na njira nguhi ukorwo kiuma thakame thini wa njira mathugumo. Imwe ni prostate iri cancer kana na infection ihiga thini wa thungi no ukorwo na cancer ya thungi no nayo ti kindu gia kuoyo mzaha ona cancer ya thungi ni uragaga no ukorwo na cancer ya higo no ukorwo na infection ya higo infection ya thungi iyo ti kindu ngithii utue we mwene ni kina no taroretwo na ne akoragwo no gwati muno riria mundu athiete
akorwo nĩ ũraima thakame thĩinĩ wa njĩra ya mathugumo agathondekwo na antibiotics tondu getha cancer yure thakame rĩ nĩ infection ĩgĩaga wamĩthondeka na antibiotics rĩ ũkamĩhumbĩra na mũrengeti ĩgathiĩ na mbere gũkũra nginya rĩrĩa rĩngĩ ĩkagĩa na infection nĩgetha yure thakame ũguo njĩra ya mathugumo ĩrĩ na thakame kwanja ũrona nĩ tũroraga nginya na ĩrĩa ũtarona ĩrĩa ĩronwo nĩ microscope no ĩyo ũrona no nginya tũrore na makini mũno na tũhote kuona thĩinĩ wa thũgĩ kana thĩinĩ wa higo harĩa thakame ĩyo ĩroima tũtamenyete ndũgakome Prof hahe mũndũ ũroria kĩũria kauga Mike I'm 27 ebu ambia professor arudie hapo kwa testes cause niko na a small ball in my right testicle na hayumi ndio nijue what to do next. That's true. This 27-year-old no ginya athie aroro tondu no akorwo na cancer ya testis twagotire hahinde na hĩndĩ ya mbere ya cancer ya testis ta cancer iria ingĩ ciothe ndikoragwo na ruo rũkaga yambĩrĩria gũtherema na hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩthondekwo ahonaga kaimana ũguo mwanake ũcio ndagathiĩ rũciũ athiĩ ũmũthĩ oe mangari rĩu athiĩ hau hakuhĩ na hao athondekwo nĩ mũndũ ũrĩa hakuhĩ na mũndũ ũcio akorwo ndaramenya mũno ũndũ wĩgiĩ nĩkĩ kĩu kĩimbĩte hau rĩ ndagaikare hau athiĩ hangĩ nginya akaheo answer ya kanyamũ kau kaimbĩte na gũtũ na mũno gakoima karutĩtwo ũgwati no atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ cancer ya testis tutiendaga hagathondekorwo na kũrutĩra hau karĩ twendaga tũgakarutĩra haha nyũndũro-inĩ ya kũgũrũ nĩgetha tũtikae gũ spread cancer yo hau ũguo athiĩ he mũndũ wĩna ũmenyi wa maũndũ macio mũndũ ũmenyeire ũhoro ũcio tũgũthiĩ kũrĩo mũndũ wothe ucio ũngĩ akauga hello Njenga can sexually transmitted infections STI cause that cancer mũrario ũhoro wayo ya mũthiori he actually ona ogu professor iga I think ni article ngĩndĩronete now kĩrĩa kĩrarũmĩrĩrwo mũno nĩ atĩ mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ number 1 kĩrĩa andũ aitũ marigagwo mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ na nĩkĩo multiple sex partners kana andũ kwaingĩ kuonana kĩmwĩrĩ rĩ kaingĩ ndĩrĩ ndariri let's be honest especially viral ningĩ ndĩrĩ andũ aitũ meciragia ko mũndũ ndaraturwo gĩthuguma ndarĩ na discharge ndarĩ na kĩronda hau ũcio ndarĩ mũrimũ no mĩrimũ ĩno mĩingĩ ta ĩrĩa twaragia ũhoro wa HPV na cervical cancer nyamũ ndĩrĩ ndariri na so angĩkorwo nĩ aragia sexually transmitted no menyo nĩ rũhonge rũnene mũno akiuga ũguo nĩ a blanket ya mĩrimũ mĩingĩ nĩ mũ predisposaga risk ya kũgĩa cancer ya mũthiori na ũcio especially angĩkorwo nĩ mũndũ rũme family yao nĩ ĩrĩ history ya cancer either ya mũthiori kana ya nyondo kana akorwo rĩngĩ na rĩu ningĩ nĩ akĩanjia kũgĩa sexually transmitted nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo mũno na gũscreenwo regularly especially harĩ cancer ya mũthiori so anja nĩ A na nĩ ekwenda ikare agĩcekagwo Brenda na njĩra tũikĩrie tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na ciũria nĩ nyingĩ mũthuri ndathekagia mũthenya ũngĩ ndamwĩra akĩnja nĩendete mũno Thursdays rĩrĩa tũrarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ngamwĩra na niĩ ngiuma hau signs na symptoms iria ciothe iragwetwo ngoragwo ngĩcigua tondũ wagweta hana ũkauga ngai na nĩguo njigua na nĩguo kĩna nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tumĩtaga Kĩmũrĩ University mũndũ ranjũririe tũkagraduate very soon asante sana tuikirie tucoke kaida gatarĩ kũnene karibu sana tukiingira haria hetagwo hagutiriha na ni uhoro wikiha muno muno ndagitari ati mirimo tari uguturio uhoro wa mirimo ya kuonana kimwiri STDs and STIs ni cicokete muno research irona ni atia research irona ni kwa kahinda ka miaka ĩngĩ yariho miaka ya 1980s mirimo yari mingi muno bũrũri-inĩ ũno witũ wa Kenya Ngai akĩrehe kĩng'ũki gĩtagwo AIDS gĩkini na andũ arĩa othe marwaraga mũrimũ ũcio
mũrimũ ũcio ũgĩthira tũgĩtiga kuwona tũgĩka ũtuĩria tukiona dawa cia guthondeka AIDS andu magituka complacent makambia kuona hatiri undu mũru urekeka riu mũrimũ ũyũ nĩ cokete no menye acoka tondu tugweta akuhia hĩndĩ ĩyo wahĩa no wakua kabegu ka AIDS na wakua mĩrimũ ĩngĩ ta igana rĩmwe oho ũguo kuonana kĩmwĩrĩ tarĩ gũikarania kwĩna ngarama nene mũno harĩ we mũndũrũme tondũ nĩ ũkarĩhio nĩ mwĩrĩ waku o ũrĩa ũrarwara maita maingĩ noguo ũrĩrwara mĩrimũ mĩingĩ ta rĩu tuge mĩrimũ ya stricture gũcekeha kwa njĩra ya mathugumo ũndũ no ũthĩnjirwo nĩ ũndũ wa kũrwara mĩrimũ ĩyo nĩ kũrahanĩte ta gwathira no hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩkire successful na gũthondekaga AIDS rĩu maũndũ mau nĩ macokete tondũ na andũ matiretigĩra kũrwara AIDS ona matibũthaga rĩu kũhũthĩra condom kana kwĩgirĩrĩria kana kwaga gũtwarana na andũ acio aingĩ no menye ũcio ũrona mwega onetwo nĩ aingĩ mũno mwega tiwe wiki na thĩna ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhunjio rĩngĩ andũ merwo atĩ tũtiga gũikia gĩkuũ ndahi na mũrimũ ũyũ yothe yacoka tũkũgĩa na thĩna mũingĩ mũno na mũno ithuĩ arũme tondũ meragwo mationaga ndirũria tondũ kĩrĩa mona no gĩakwa na mũndũrũme tafadhali wĩmenyerere ona nginya COVID ndĩmwĩre ũtuĩria wakwa andũ arĩa aingĩ mararwara COVID na magakua nĩ akuma mĩaka 45 to 65 acio nĩ andũ arĩa mena mbeca nĩo marahota kũrara irabu nĩo marahota kũrara ndaci tie kana no makĩraraga kesha hau ndiũi tondũ rĩu mũndũ ena purchasing power na nĩekũhota gũthiĩ akĩheanaga mbeca kũu barabara-inĩ akaga kũnyitwo no ndaramenya kĩrĩa gĩrĩra nĩ kĩritũ gũkĩra mbeca iria angĩrĩha tũmathaithe macoke mũciĩ twa digress hanini tondũ maũndũ maya nĩ marathiĩ makĩonekanaga he kaũndũ ndĩronire na nĩ ciana nyinyi mũno cia thukuru iraria na mũndũ akahingũka handũ akauga nĩ twarie so makorwo na chats na ndarũmĩrĩra chats icio mũno mũndũ aranyingĩria hau aranjĩra ũkireki wĩrorere chats ici na chats ici nĩ cia ũrĩa HIV and AIDS ĩraspreadwo gũkũ ũmwe akauga amenyire atĩ nĩ pastor wao wamũgwatirie HIV rĩrĩa eoririe pastor akĩmwĩra ndĩkũheaga mbeca o kiumia ũkire ndeto icio ndũkarie akauga andũ arĩa oĩ pastor ũcio agwatĩtie mũrimũ ũcio nĩ makĩria maigana rĩmwe haya ciana cia thukuru ĩrĩ o gũkũ ũguo thukuru wa Inorero University na gĩkũĩtagwo thukuru wa Inorero mathukuru maya ma Inorero kana ma university maya maingĩ marathiĩ na mbere gũkũ ũgakora nacio ciana irathiĩ ikamenya nĩ ciagwatio mũrimũ ũyũ na ikamenya nĩ wagwatia na inyuĩ nĩ mũkũnjĩtĩkia wakora mũrimũ wa AIDS kana HIV and AIDS ũgũcoka nyingĩ na njĩra nene mũno tondũ andũ matiretigĩra atĩ andũ maretigĩra rĩu mahu gũkĩra mĩrimũ ĩno ya kũgwatania na kĩmwĩrĩ na maũndũ maya nĩ njũ nĩ ũramona clinic ciaku o mũthenya nĩ hatũrĩire njĩra na mũno ta arũme tondũ arũme kwaria ma he handũ na mũno acio professor agweta mũndũ wĩna 45 gũthiĩ na igũrũ rĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna purchasing power nĩ ekũhota gũtwara kairĩtu kana mũtumia kũrĩa arĩenda nĩ hatũrĩire njĩra ndagĩtarĩ. One, I think morals nĩ ibuthĩte so to speak na niĩ I think nĩ kiugo kĩu mũndũrũme nĩ gĩkwenda kĩrindefine tondũ mũndũrũme nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcunga nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũkorwo na kĩharĩro no to some extent na kwanja rigo
repercussions iria ingĩũka na mũndũ rĩngĩ ũramenye na mũrimũ rĩ agacoka akahe mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio no ohwo actually nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno no andũ aitũ makinyĩte handũ makaga kĩhario in the fact that mũndũ egũkorwo agĩtuĩka pastor ũguo aiga atuĩke mwarimũ atuĩke kĩ akaheo ũigĩrĩrĩku wa gũcunga andũ aya angĩ no we ndarona ũguo nĩ ara pray around that population na nĩ morals citũ na rĩu niĩ ona haha nĩ harĩa hakoragwo rĩngĩ ũkarora tondũ mũndũ wa mĩaka 45 to 65 wacio tũrauga rĩrĩ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya wega na ũru nĩ mũndũ ona gũtũrĩini ũcio it's an old dog nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya nĩ aramenya akĩhia na so kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũredefine terms na kũredefine morals citũ na ciana citũ nacio tũciĩkĩra na tũtige niĩ I used to kuona athũngũ magĩka kaũndũ iteciragia Africa nĩ gũgekwo where mũthũngũ okorwo nĩ mwana arekia sports handũ rĩngĩ nĩ tuge boy scout araikara hau kũrora mwana ũcio ti atĩ ũkarekia mwana ũgathi mĩhang'o yaku tondũ wa andũ aya they were there in that society na they are coming na mbeca nĩ irehaga waganu na nĩguo ũyũ ũrona unfortunately mũndũ ũmwe to nĩ aheo gwĩra mũndũ angĩhĩtia gĩe HIV kana mũrimũ ũcio no anine mĩaka 10 atarĩ agĩa ndariri na so most likely akamenya na mũrimũ ũyũ nĩ incident of agĩthiĩte gũcekwo rĩngĩ nĩ agĩa nda kana rĩngĩ nĩ arwara thakame ecekwo onekane naguo ta imagine andũ arĩa agwatĩtie na mũrimũ ũyũ nĩ tũĩ the cost implications iria ikũrehe na kwanja wagĩa ũmenye ũragĩa ta generation igĩrĩ ndũgũthaga mũciari tu ndũgũthaga mũndũ ũcio ũgũthaga ciana iria rĩngĩ mũndũ ũyũ ekũgĩa nĩ twĩna ũgwati mũno na morals cia andũ aitũ no nginya na korwo nĩ institution nacio cianjie gũceka na gũtiga kũhitha tondũ rĩngĩ ũngĩigua naigua pastor ũcio nĩ oĩkaine so that kanitha ĩyo nĩ ũĩ there is an error there nĩ maramenya tũtige kũhithĩrĩra andũ aya mene tondũ we are getting to a point where mĩrimũ ya kuonana kĩmĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩ goro mũno yes nĩ ndagĩka 2 5 2 1 whatever it is no mũrimũ ũcio waingĩrĩra hau andũ aitũ nĩ mekwenda kũmenya especially andũ aya young it's forever wagũra kĩndũ gĩgakũraga gĩkoraga ciana ciaku gĩkagĩa kĩ kĩa ũndũ ka ndagĩka 1 kana 2 no ndũngĩ maiki nĩ atĩrĩrĩ kuri arume rĩu tuonete arĩ ũndũ mwega mũno gwĩtwo karĩtwo ndĩraiguire thikũ ici karetwo sponsor rĩu we mũirĩtu waku wakĩmũtũma kuma Naikuru athiĩ Nairobi agathomere kuo akonda na mbeca cia kũigana no nĩwona nĩarehumba kĩratũ kĩa mbeca ũtoĩ kũrĩa ciumaga nĩona mĩikarĩre yake tia ũrĩa we ũhota mbeca iria ũhũthagĩra menya ena mũndũ ũramũrĩhĩra na mũndũ ũcio ũramũrĩhĩra kaingĩ ti mũndũ wĩna kĩharĩro ciana citũ cia airĩtu ona cianake rĩu tũkamenyagĩrĩra wamũtũma athiĩ agathomere university Gĩthumo kana Mombasa kana Kisumu tondũ university ciothe ciĩkuo ũkonaga nĩ ũrathiĩ kuo ũkamenya ũrĩa mwana ũcio aikaraga tondũ tigana mĩaka akinyĩtie 20 hakiri ciaku na ciake itirĩ hamwe ti mũgima acha na ougo auga reke tũmarore andũ aya nona imwana ici citũ nacio reke tũcirũmĩrĩre kwanja icio nĩcio ciĩna ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene tondũ nĩwaigua rĩu mũndũ mwanake rĩ kaingĩ mũirĩtu ararorwo nĩ sponsor nĩguo ĩrathiĩ no mwanake nake rĩ ararorwo nĩ airĩtu aya to kaingĩ sponsor ici nĩ igũkĩmahe mbeca nĩ igwĩka atĩa no itirakĩhota kũ-interact maũndũ maringo ĩrĩa ya rika rĩrĩ so kairĩtu gaka gekũgĩa sponsor na kagĩe kĩ mwanake ũyũ mĩrimũ ĩno ĩgũtũra ũguo na nĩ andũ aigana ũĩ Mike na professor ciana ithiĩte university ũkaiguaga ciatagia mbeca igathiĩ university 98 million na kĩ so nĩ tũmarore okorwo nĩ mwana ũrarĩhĩra actually I know a few arata akwa mekaga ũguo ageka tarĩ ũngĩrora itũko ta US rĩ he mwaka warĩkia high school ũkoragwo wĩ free mũthũga akera mwana ruta wĩra ũrĩa so ndĩkũrĩhaga na kĩrĩa wagĩa so meaning okorwo mwana nĩ ambarĩha thukuru tamu ya mbere rĩ kĩndũ gĩothe agĩa B ũkamũrĩha back na ũkamuongerera kĩndũ meaning mũndũ ũcio ndarĩ na bata na kĩrĩa areka nĩ gũturaki mwana ũyũ arathiĩ atĩa agowe mũciari na ndũĩ mwana ũyũ grade transcript ya university hiana atĩa rĩ ndũĩ akomaga kũrĩ ndũĩ arĩaga kĩrĩ
then nikio na maundu maya magika uria Ndagitari, the professor yakauga atiriri, please hide my name very well. Jikaraga Thika, na Thika, we are a large community, and the community arari horo ayo ni the gay community. Akauga please tatutaririe ni kwirorera ni mehandu maikarite thi makirorera. Akauga please tatutaririe, would you mind to explain to us the risks we have of getting prostate cancer? Wesiria maigua wali horo cio wa kuinamanio na haria prostate yo yenyewe ri ona hei uturio wanekwo maita maingi undu wigie community ya andu acio muthemba ucio na no nginya tuhote gutafautisha your moral thinking kana your religious thinking to uria society hana and these are our people na we na ni tutiagirirwo nukuma koro kana nio na ndu ngemenya kadu wa muno cio kana di tuge prostate cancer ndiri hindi yonetu ikiongerereka hari andu a muthemba ucio andu ahuro omwe thina uria ungikorwo ho ota wa andu aria angi ni undu wa gukorwo na andu aingi korwo ni andu akoragwo mari andu aingi amenye thina ucio oguo mundu wa atumia aingi ahana noguo mundu wa arume aingi nake ahana dikomo judge undu wigi maundu macio mangi no gukorwo na multiple partners ni riski nene neo ni tui no undu wigi tondu iyo ni orientation yaku dionanisi adore mari na that orientation magituika ati mari na cancer nene gukira aria angi kire giongera wanini professor na sorry ri andu aya kiria monekanite ri HPV ingiingira hau ndinyitikaga na so nemekugia indo ta eno cancer to ni to HPV eno ya human papilloma virus ile causaga cervical cancer ri ni causaga eno cancer na ni sokaga cause oral cancer ni undu wa gukorwo sa virus icio na test iria nene tu turi no pap smear ya atumia so ingihitia makone maronana na mundu ucio na virus iyo yaingira hau nona ndukamiona no murimo ugatuthuka so iyo ni weria nene muno makoro na ugwatini. Hi, Professor Yakauga etago Mike Mugo. Akauga, hi, Mike and Daktari. My dad was diagnosed with the CA kind of cancer, prostate cancer last year. His PSA was 36. After biopsy, he was stage 2 to 3. He was done prostatectomy, yes. Now the PSA has started to rise, though he is under monitoring. We are scared. It's rising from undetectable to 0.1 to 2.0 as per March 2021 PSA results. Please help. Thank you. That's a specific case. Ati there is treatment failure. Dini wahorosio. Dini waguthondeka. Treatment iria heirwo ya guthinjwo ndinaigana. Na ni hagirwo no kuongererwo treatment again. Na ndagitari roramona tondu PSA yake ni agweta ni yakinya 2 riu ni hagirwo no guthondekwo makiria mundu ucio no ongererwo radiotherapy na no ongererwo hormone treatment ndagatigwo uguo tumiroragire ni urie ndagitari wake atiriri riu tondu PSA ni abatari na ikoro prostate yothe ni arutirwo na riu PSA ni rabata ni kuga hari cancer yatigirwo handu na ni weroneka no ithondekwo na hone bado noguo ni gutogera iyo niyo twitaga treatment failure no athondekirwo no ndwahonire na kaingi yukaga no ria stage iri iguru. Yes. Okay, onake akauga, might kindly ask Daktari, I'm 57 years, urinating some volume of urine remains and releases without forcing on myself. Do I have the cancer? Agathuguma no arikia hema ngimara wacoka makauma no mariri na kiria mundu agirirwo ni gwika ri number 1 ndeke tuge ugo tugire ri kaingi prostate cancer ri stage nini ndiri dariri no ingitua kugia no mundu no akorwo agiukira utuko guthuguma no akorwo munyirire wake munini no akorwo akigwa ndaronoria no akorwo agikihira no akorwo agithugumira mbere kana thutha neno yake na weta post void dribbling eno ni kuga athuguma
arĩkia akaigua nĩ anjia gwĩthugumĩra na mũndũ ũkĩrĩa gwĩka rĩ nĩ kwenda athi one ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũcekwo mũthiũri ũcio ũrĩa tugire digital rectal exam na nĩ kwenda gwĩkwo PSA na mathugumo magĩcekwo na PSA no rĩ ĩgĩkorwo ĩ nomo rĩ then most likely mũndũ ũyũ rĩ na kũringana na examination yake kuonania rĩ then mũndũ ũyũ kaingĩ nĩ akinyĩte age ĩrĩa mũthiũri wake wanjagia kũneneha na no agĩkwo ultrasound ĩkĩrorwo kana hihi nĩ aronoria idea rĩrĩ ũyũ angĩkorwo nĩ kũneneha na ndarĩ na cancer rĩ nĩ kũrĩ ndawa iheanagwo na no akĩo ingĩ twĩtaga alpha blockers nayo rĩngĩ no kũhingũra tondũ tugire prostate kũnenehaga harĩa thĩiniĩ tũhetaga transitional zone na hau nĩ kũhihinyaga mũthiũri ũcio kĩrĩa urethra mũberethi wa mathugumo na so no aheo ndawa ya kũhingũra hau ahote gũthuguma angĩkorwo nĩ agĩcekwo na ndarĩ na cancer tondũ no nginya ahote kũmenya kũ differentiate na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone arũme aingĩ makĩigua guoya wa gũka gũcekwo tondũ nĩ arũmwo nĩ gũthuguma we ndeciragia mũthiũri no ũnenehe ndeciragia no agĩe na infection ndeciragia etigagĩra cancer na so ambie acekwo arorwo kana nĩ kũneneha mũthiũri ũnenehete to mĩaka yake nĩ mwĩtĩkĩrĩtie no ko mũthiũri ũcio nĩ waneneha ũkahinga mathugumo na icio nĩ okorwo ndarĩ na cancer rĩ icio nĩ ndawa ĩkũheo na mũthiũri ũcio nĩ kũhota gũthuguma na angĩkorwo rĩngĩ cancer ndawa icio kangĩũka rĩu atuone ithuĩ akorwo ndawa itiramũteithia rĩ ona ingĩ cicirinkaga mũthiũri ũcio wĩtagwo alpha 5 reductase inhibitors rĩ kĩrĩa twĩkaga tũmũtũmagĩra professor akorwo nĩ ekwenda rĩngĩ gũgĩkwo surgery ya kũhingũra mũthiũri ũcio nĩguo ahote gũthuguma nĩ athiĩ acekwo na atige gwĩtigĩra tondũ ahota gũkorwo ndarĩ na cancer nĩ mũthiũri mũnene no mahĩtia akorwo rĩngĩ we aretigĩra cancer no nĩ egũthũkia higo tondũ rĩngĩ ndaronoria na mũthiũri ũyũ wahinga thũngĩremwo nĩ kuonoria pressure we cokaga higo akagĩa na obstructive uropathy. Ũndũ ũngĩ wa mũndũ ũcio ũrambĩrĩria kũigua thĩna wa mathugumo nĩ atĩrĩrĩ ũtuĩria witũ nĩ wonanĩtie ũngĩthondekwo mũrimũ ũcio ndũtuĩkaga wacu kana nĩ gũthĩnjwo ũgĩthire kana nĩ ndawa ũkũheo nĩ ũtigaga kũgĩa na progression no ũngĩaga kũheo gũthondekwo kwa mũthemba ũrĩkũ rĩ mũrimũ ũcio ũgathiĩ ũguo mathugumo mahingare kana ũthũkie higo kana ũkuhe mahiga mathũngĩ kana wambĩrĩrie kuraga thakame kana ũgakinya gũtuĩka atĩ gũthĩnjwo no kuansa no ũngĩthondekwo tene andũ arĩa aingĩ mathondekagwo tene nĩ magaga gũkinya gũkenda gũthĩnjwo ũguo wathondekwo mathugumo matanahingara tene nĩ kagirio gathĩnjwo wa mĩaka 65 wĩ 58 kĩũria tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ hetaru he arĩa maratwandĩkĩra kauga ndarorirwo ngĩrwo yakwe hano tarĩu he ũmwe ugire ũcio rĩu ena mĩaka 3 ona ũrĩa uma na 68 years omwĩra ena mĩaka 3 ya gũkorwo atĩ ndai naguo na ũngĩ haha kauga atĩrĩrĩ I was checked 2 years ago it was okay how do I prevent myself from getting prostate cancer prevention mũrimũ nĩ ũrĩ prevention mũrimũ nĩ ũrĩ atĩ he maũndũ marĩa ingĩka nĩguo ndigekore ta marĩa ũgwetire mũndũ ũkorwo na agĩkoma na atumia aingĩ wana kwaturia mũno maita maingĩ wĩkĩtwo kahinda-inĩ ka mĩaka ta 40 mĩthiru rĩu na ti indo nyingĩ ũngĩhota gwĩka we icingĩgiria kwana gwetwo mĩrĩre ya irio na nĩ irio andũ no mbere kũigua ũguo gũgatuĩka atĩ irio iria ciĩna kĩndũ gĩtagwo lycopene yonekaga harĩ nyanya na matunda marĩa matune no iteithie no gũtirĩ kwagĩa na conclusive evidence no matunda macio nĩ mega matunda mũno mũthemba wa nyanya na matunda mothe marĩa ma berries iria ndune mau nĩ mateithagĩrĩria kũgirĩrĩria horo wa prostate cancer kwaga kũgĩa na infection cia njĩra ya mathugumo ta ũguo tũgwetire nĩguo kũgiria especially sexually transmitted diseases nĩ kũgiria ũkagĩa na prostate cancer gatatũ toguo tugire nĩ kũhota gũthondekwo tene na ndĩkwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ ũmwe wanyu thĩinĩ wa arĩa mũciaranĩirwo wanagĩa na prostate cancer chances yaku ya kũgĩa yongerekaga kuma harĩ 1 harĩ 10 ĩkongereka maita 3 mwakorwo mwĩna erĩ mena prostate cancer ĩkongereka maita 10 mwakorwo mwĩna 3 no ũgagũkora definite ũguo nĩ wega ũkamenya nginya kwanyu ũrĩa twanyu
mahana wakorwo kwina andu atatu merorete prostate cancer ni hinya muno ukahota gwithema. Of course teithio turi andu airu risk factor imwe ikoragwo ni gukorwo we mundu muiru. Andu airu ni marwara prostate cancer makiria ya andu aria angi othe thiini wa thi na mikarire itu kwana gwetwo hihi kindu gitagwo exercise kana no iteithie ugatuika amwe mahega no iteithie aria angi matui no kwarora kama no kuoneka gukorwo mwiri waku wina hinya ni guteithagia na gukorwo ukiri na ndundu na watuika mundu munoru muno no gukurehere prostate cancer. Icio nicio indo iria we ungihota gwika ta mundu rume. Hey, tathiji mutondo. Eno ngwĩciria no nginya rĩu ĩkĩnyita. Ukiuga kwa heri ndagĩtarĩ ndero tũrĩkĩrie hau. Nyambe njokie ngatho harĩ Royal Media na harĩ Mike nĩ ngatho nĩ gũtwĩta gũkũ. Nyambe njĩre andũ aitũ na akorwo mũndũ waimana the take home point ya show ĩno yuma ũndũ ũmwe kũrigĩrĩria na gũcenjia ũrĩa twĩkaga. No nginya andũ aitũ mamenyerere one guthie gucekwo tene na tiga guthiaga gucekwo to mundu ni ageire dariri especially arume we have to gucenjia at least ni iracenjia onogora ta grade scores ya murimo uyu mabũrũri ma developed ni withiete thi ithiete grade 2 3 how tondu andu ane manjitie guthie tene we have to tondu ucenjie wethie tene kana nduthie murimo uyu no na nduracenjia the fact that murimo uyu wikuo. A good thing especially kile andu itu magiro ni igirenge magiro ni gukorwo makiona ri ni undu umwe ungirwa kindu ta covid ire yaririirio haha muno covid ri unging'athia uge ndugucekwo we uta survive ngai ni ukona yo na koja andu ingi maga ndakirwarire ngihona ri cindano ni buri thirikari ndirarihia and that's a fact. Ungirwara ni kwaga guthecwo na wathecwo cindano ni tuya andu aya matiraenda ICU na guthie thibitari. Andu aya mangia guthecwo buri mathie thibitari at least utathiete ICU 300,000 wathie ICU milioni 3. So andu aitu kurigiriria no nginya turigiriria na kindu kingi njokete gwiciria ni tukoretwo muno especially Mount Kenya twina mathiko maingi muno kai tutangitiga ona kana tugithio na mbere gugitaga ateti ka tutangienjia riu gwitaga andu okorwo mundu agwa ni prostate cancer ri mucarie mundu na hau uyu horo wa murimu uyu ndagitari oke ariririe murimu niguo family maje. We need to create awareness ya mirimu ino na the most sensitive area ni either kanitha kana mathiko-ini to niho ndirona andu makoo me emotional ni maraigua na you know and things like that tondu no nginya awareness ino ehurwo ya mirimu ino. Okay, mundu kwenda gukuona muri haria Kaigo stage turi haria Kaigo stage mundu ahetuka rwa karorete ndenderu thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center na namba itu ikoragwo 0722 150 620. Asante. Yes. Asante. Professor. Thank you very much. Tukirikiria ni wega muno ni undu gwa tuhata kwaririria horo wa prostate cancer. Juga ni genete ni andu a Kenya gucenjia meciriria yao undu wigi prostate cancer. Miaka ĩrĩa ndambĩrĩirie kwaria horo wa prostate cancer thĩinĩ wa TV mwaka wa 1996 no muthi ni turona andu ni macenjetie makambĩrĩria guthii kurorwo. To encourage acio angĩ matararorwo nigetha mahote kwĩgirĩrĩria na mahote guthondekwo tene mahote kwehererio murimu uyu nigetha matikae kugĩa na thĩna ũcio. Tũgĩka ũtuĩria mũingĩ nĩ tũreka ũtuĩria mũingĩ mũno especially area ya Mount Kenya region na area ya Eldoret nigetha tumenye ũhoro wa ndawa iria ihũthĩkaga mashamba-inĩ na nĩ mũgũtuona kana koguo nĩ ngoragwo University ya Nairobi rũhonge rwa urology na kũu nĩkuo ngoragwo ngĩruta wĩra no nĩ ndĩ wabici yakwa ĩrĩa thiaga mathaa ma hwaĩ-inĩ ĩtagwo Upper Hill Medical Center na namba yakwa ya thimũ nĩ 0771 007 085. No wega muno muthikirire ni ndu wa gutuona na wire mundurume ucio muriganeirie umuragia atiriri PSA yaku ri wathimirwo riria mwisho. Asante ni ngatho nyingi muno twacokia ngatho muno Professor Mungai ni ngatho ati uma kirathi thinacara cia rucini na wagia na kanya ga guka tukorwo twi hamwe nawe haha. Asante sana nitucokagia ngatho muno ndagitari ni ngatho nyingi we don't take it for granted that ni muoya kanya kanyu guka mukorwo mukiariria andu aitu na muno rurire ruru rwa Gikuyu murathimwo muno. Asante sana tukinyerie hau
ndikuongerera kana ndute mutidie thayo mugerori magukumia nake Jehova Ngai amurathime nake kumanagia na haha ndimutware imwe kwemwe ginya kuria studio kuria nake mucoki standby mucoki kiuria giakwa itana kuthie muno PSA yaku rita ria muicori werirwe hana atia Thengi muno Njenga kiu nikio kana ucio niguo nduria wa muico ndagitari akwira o mundu akoragia mundu rumio ri hakuhi nake na ningugitanyete no gukorwo kiuria ekenjuga ndamukira githomo na ningwandikaga noti ningoyaga noti uguo nani riu tukirikiria mihango na ya mohoro maybe kiumia gikiinikirira uguo nani ningugithie nigetha tukimenyana tondu ni mauga kuma miaka 30 kaingi tweciragia ni athuri aria akuru na kuma ha miaka-ini ya 30 kwambata uguo ithuothe twagirire gukorwo tukirora uguo ngatho cia mwanya na ni ngwibanga yoina maniororo ni atia. Asante sana ucio ni Michael Njenga ari na arigitani mwana uri ungi wa studio na ni mwana uyu ngukuinikiriria na mama maria marathi na mbere na kuyumira ihinda-ini riri kuri na kigomano kia ajube a kiama gia KANU aria magomanite nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas guku thiini wa kaunti ya Nairobi ni kuratanywo kiama giki gia KANU ni gikuruta ndumiriri igi mwerekera uria gikuoya mbere na ginya hindi ya githurano kinene twerekeire mwandikitwa mohoro wa Ero wa Nyambura abite hema mwena ucio giikaro-ini kia Bomas tukunyitana nake na njira imwe kwa imwe atumenyithie maria maratabaruka giikaro-ini kiu wa Ero wa Nyambura kuhana atia rucine agikoni na tuigua hihi ni gukoretwo na mishemanio ya ateti cia maitiganite cia giuteti gukigia na ngwataniro ateti makigeria kwiyumba giikaro giki gia KANU ni mururumo uriku gikurehe thiini wa ateti ri twerekeire githurano-ini kinene. Thengi muno Muriuki wa Mucoki toguo watariria muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV agikorwo kiama kia KANU kianakorwo na thiguku nene ndigwiciria he thiguku igukira ya muthenya wa umuthi tondu niguo kirarekereria mwerekera wakio woteti wa mwaka wa 2022 cia maitiganite ikoretwo ikiarira ndama ciecio na kiama gia KANU muthenya wa umuthi kirarekereria manifesto na muno makiria tutarire tuonekana ni gigukorwo gikianira kana muikariri giti wakio uria no senator wa Baringo Gideon Moi ne gukorwo akianirira itanya reke ria gukorwo akiingira mbitikaini ya gituro gia president ndina maundu maingi kwendaga gukwira no reke twambe turikanie na coordinator wa bururi wa kiama gia KANU George Wainaina atutaririe maria twirigireira muthenya wa umuthi nigetha athie anyite ogeni atongoria matiganite aria mokite kuhumbariri igongona riri ria KANU bona George niki twirigireira muthenya wa umuthi na igongona riri nene uria kiama gia KANU umuthi kiria twirigireire o toguo woiga ri ni igongona inene muno he kiama gia KANU tondu kuma mwaka-ini wa 2002 tukoretwo tugikirira andu aria angi maguta mathie thabari na riu ni tugite mwaka-ini uyu uroka githurano kia 2022 ona ithuĩ ni tukwenda guthie rugendo ruria ruthiagwo ni andu aria angi na riu kiria kirathie na mbere riu turaria nawe uguo ni National Governing Council na ni tukore na ni hindi giturari na ihinda tukagia na nyamu itagwo National Executive Committee na ni tuaritie andu kuma August agikorwo kwi mundu ona umwe ungienda kuigua ona kana wende kurugama kiama-ini giki na nena mashati maria metikiritwo ni agirirwo ni kwire mbere niguo tuhote ku niguo delegates umuthi ma make decision kana no githurwo giti nomination ya presidency na tondu hindi yo gutiri kuragia na mundu ona umwe ukite riu nikio riu twina mucemanio wa National Governing Council na niguo rathie na mbere niguo kuma hau tugia na endorsement na ndireciria niguo mekuga ati ni tukufield one very important ni tukugia na presidential candidate thiini wa githurano gia 2022 muthuriti wa Inaina thutha wa miaka hakuhi 20 niki gitumite kiama gia KANU giciria gucoka ndereti-ini ya giturwa gia president otoria uyu githurano 202 presidential candidate wale Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 1997 yakiuga tu support mundu gwitwo Kibaki 207 tu support Kibaki na guo kari 2013 already ni imite kiama giki agathie kiama kiria kingi na tondu ari umwe witu tukiuga ni tuguthie na mbere na kumu support koguo ona ithu tukoretwo twina mubango wa kurugama na andu aria manarugama na ithu na nikio tukoretwo tugi support ni ukuririkana ari nominee wa kiama gia KANU athuritwo ni President Moi atongorie kiama nikio niro igire ni kwenda kurugama 2013 tutiengekirire candidate
ona 2017 tutingĩekĩrire candidate na rĩu tondũ ndakĩrĩ ho rĩ na andũ arĩa angĩ othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ meherire rĩ rĩu nĩkĩo tũroigire ona ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ no magatwĩkĩre candidate. Warora ciama iria cirathiĩ na mbere na kũmbwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ inyuĩ mwĩta kĩama gĩa KANũ nĩ mwĩharĩire kũrutithania wĩra nacio? Ĩni nĩ twĩharĩirie ũndũ ũmwe kũhĩtũkio nĩ governing council thati atĩ chairman witũ athiĩ na mbere na konongo nĩ twamũthura atuĩke nominee athiĩ na mbere na kwaria na Kenyans arĩa angĩ arĩa mena meciria na mena mũtaratara torĩa KANũ ĩrĩgĩrĩire gũtongoria bũrũri. Hau hakuga nĩ mũracaria candidate wanyu ngwĩciria nĩho hakuĩte mbũri tatha mũthenya wa ũmũthĩ angĩgathurwo mũngĩkauga chairman athiĩ ahũranĩre gĩturwa gĩa president rũciũ nĩ agathiĩ kũ interview nĩ Mount Kenya Foundation? Rĩu rĩ ndangĩthiĩ kũ interview nĩ andũ a Mount Kenya Foundation. Ithuĩ kĩama gĩa KANũ rĩ twĩna members thĩinĩ wa all the counties ya Mount Kenya nĩ 10. Rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa National Delegate Conference ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Governing Council we have people representing andũ grassroots kuma matũra-inĩ mau mothe ma Governing Council. Koguo ithuĩ tũngĩenda kwaria na andũ a Mount Kenya tũngĩaria na members itũ twĩnao haha. Kĩa mũico nĩ njũĩ nĩ ũtukanaga na andũ moimĩte nja wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ magĩthikĩrĩria kĩrĩa kĩroima gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũraigua makiuga atĩa ũhoro especially wa ithuĩ wa Gĩkũyũ na ũteti witũ na ũrugarĩ ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩyũmba wa mwaka wa 2024? Nĩ ũrĩa njiguaga makĩaria atĩ ũhoro wa kwĩguithania na Mũgĩkũyũ ndarĩ problem ya kwĩguithania ona ũngĩthiĩ ciama-inĩ kana matũra-inĩ kana makanitha-inĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ akorwo na mũthenya ona ũmwe atekũhe gĩtĩo mũndũ ũrĩa mũthure nĩ andũ. Koguo ithuĩ mũndũ ũrĩa ũgũthurwo nĩ mũingĩ rĩ kana mũndũ ũrĩa ũkũhota kwĩyumĩria oige nĩ na andũ ake mamumĩte thutha rĩ tũgũkĩmũrũmĩrĩra. Rĩu ũhoro wa tũtingĩagĩrĩirwo nĩ gũtiraga tũkĩinana gũkũ atĩ nĩ tũrenda kwĩguithania na tũtirĩ na mĩtaratara ona ĩmwe turekĩra ya gũtũteithia. Kĩama gĩkĩ kĩarĩ kĩa andũ a Mount Kenya ona nĩo manjirie ũngĩthoma history ya KANũ nĩ kĩama kĩao. Rĩu maikaraga o gĩthurano mwaka wa kinya wa gĩthurano macenjagia kĩama ta nguo cia thigũkũ. Mwaka ũcio gĩthurano gĩathira ningĩ magoka kĩngĩ ningĩ matiabe macoke kĩama gĩkĩ kĩarĩ kĩao na nĩ kĩama national ona matikũnindi gũtinda makĩũrania mekũiguithania na andũ atĩa. Kĩama gĩkĩ kĩna andũ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ũcio nĩguo thĩna kana magĩikare ongorwo nĩ mekwenda maikare Jubilee mathondekire magĩikare kuo na maikare kuo na magũrũ merĩ. Chairman wanyu akĩaria especially thĩinĩ wa ngwatanĩro ya One Kenya Alliance rĩ augĩte ndakoretwo na thĩna wa kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Mũndũ agacoka agakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndarĩ na thĩna wa kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM rĩ aragĩũka kwanĩra itanya rĩake nĩkĩ ndathia mũnyite? Rĩu nĩthuĩ tũrahũthĩra rĩu kiugo kũnyita mbaru na mahĩtia tondũ ndaigĩte atĩ aramũnyita mbaru atuĩke president no aigĩte nĩ tũranyitanĩra nake meciria-inĩ make marĩa na ũngĩciria ũhoro wa tondũ rĩu gĩthurano gĩkĩ nĩ ta kĩbangĩte gĩkerwo kĩ mwena kana mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ta kuonania Raila mwena ũrĩa tũrĩ no hatirĩ hĩndĩ ona ĩmwe chairman witũ oigĩte atĩ nĩ arenda gũ-support mũndũ ũgwĩtwo Raila for president. Mũthũngũga you've brought it home na ikinya mũciĩ ngũria gĩkĩ gwĩciria kĩrĩa kĩ meciria-inĩ ma andũ aingĩ reality ya candidate ya Gideon Moi ena ũritũ ũkĩringithania na andũ arĩa manĩrĩire matanya ma kũhũranĩra gĩturwa gĩa president? Tondũ ndarĩ anĩrĩra rĩngĩ nĩ hĩndĩ akwanĩrĩra rĩ ũkanjũria ũguo meri yathira thikũ ciathiathia. George Wairina, national coordinator wa kĩama gĩa KANũ, thengiũ nĩ kwaranĩria na Inooro TV. Okay, asante sana. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũratanya mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa hakuhĩ mĩaka 20 kĩama gĩa KANũ gĩgĩcoka thĩinĩ wa ndereti ya kũgeria kũrũĩra gĩturwa gĩa president na mũthenya wa ũmũthĩ tũratanya chairman wa kĩama gĩa KANũ Gideon Moi egũkorwo akĩrekereria manifesto yake kũneana mwerekera wa kĩama gĩa KANũ na mũno makĩria no twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ekwanĩrĩra itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka wa 2002 toguo tũtarĩrio nĩ George Wainaina nĩguo kĩama gĩa KANũ kĩarũgamirie mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president rita rĩa mũico hĩndĩ ĩyo President Uhuru Kenyatta nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu acoka athurwo
wa Gatundu ya muhuro aingirire mbunge eta mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro gatagati-ini ga kwarira ndama cia githurano kia mwaka wa 2007 akiingira moho-ini wa kiama gia PNU kiria kianyitaga mbaru gibaki hindi yo gitetera itena riake ria keri ria wathani na thutha ucio githurano kia mwaka wa 2013 President Uhuru Kenyatta agithama kiama-ini gia KANU na akiingira TNA na thutha ucio agicoka akiingira kiama-ini kia Jubilee na atigeire kiama Senator wa Baringo Gideon Moi thafari yo ndaihu ya miaka 20 niyo kiama gia KANU kirageria kumicokia haria yari tondu kwa makiria hakuhi miaka 24 kiama giki nikio giakoretwo gitongoria bururi maundu no marathi na mbere na kwiyarira muriuki wa mucoki ndirikanie mwiroreri wa Inoro TV ati giki no kiambiriria ngwaci nyingi ndama cio teti no hindi cirathie na mbere na kwarirwo na cikambiriria urugari wa teti angikorwo urona to uiguite kuigana no hindi urambiria tondu kuma muthenya wa Jumatatu kahinda-ini ga thiku 30 niguo tugakorwo tukiona uteti muhiu ona makiria tukiambiriria ikereka ria bata hari mutaratara-ini wa githurano o giothe na mubango ucio ukoragwo uri wa kwandikithia aikia akura ukona atongoria utari weciria no makinya itura-ini riaku makiuria andu aria mateyandikithitie makorwo makiyandikithia thutha ucio tuingire ikereka ria kiri ikereka ria kiri korwo rigia kwira andu moimire guikia kura na ikereka ria gatatu rikoragwo riri ria gucigitira ngihanyukania na mathaa nigetha guikiria mwaro muriko wa mucoki ndirona maito wa kuma kaunti ria itu ya Kiambu Gladys Chania haha waumire kiama kia Jubilee ri muheci thank you muno muroreri wa Inoro TV niĩ ni Madam Gladys Chania thĩinĩ wa KANU ni KANU National Women Congress Secretary thĩinĩ wa Kenya ng'ima nĩ ũhoro wa maũndũ umire kiama kia Jubilee o 2017 thutha wa nominations iria ciahianire ta igũtũhagũrania tukahina tandu mataremenya wakiri na giturwa kinene muno kuria gwitu Kiambu ungiuga ati nomination ni ciaharaganirio ndari munene wa kiama gia TNA no ni ngwenda kuririkania mwiroreri ati TNA ni yamanjire na URP igituika Jubilee na ria yatuikire Jubilee ni twairo maiyo thiini wa Jubilee 2017 na atongoria mari na hinya a TNA aria umuthe no maranyitirira muigai Uhuru wa Kenyatta moko ni mare hotire guikio na nja na nato ikirio nja ni ndathire na mbere na kurugama na Uhuru thiini wa presidential elections yake na ndarugama na Uhuru ni ndahotire kuona ati ndaigara Jubilee utongoria wakwa wa osiasa ni ukunyiha na kuo ndathire mwena wa KANU 2017 na ndathie KANU-ini ngiheo giturwa ya Kenya National Women Secretary 2022 urarora ki thiini wa 2022 ni ndirarugama giturwa o kira ndetite 2017 thiini wa nominations ya Jubilee koguo ndirarugama giturwa na kiama gia KANU giturwa kia County Member of Parliament kira twitaga woman rep na ndirarugama na kiama gia KANU mundu no eyuria atiriri kiama gia KANU kianageria kuheo uthio mweru maita karundo utiganu wa maita macio mangi no muthiri ukorwo ri uriku kuma 202 kiama gia KANU gitire kiarugamia president thiini wa presidential elections reni rita ria mbere chairman witu Gideon Arap Moi ararugamia kana aretia giturwa gia president no ne turauga tondu twi thiini wa oka na still no tura support thayo wa bururi ithue ta andu a KANU ithue ta members a KANU ta atongoria a KANU ora Gideon egutwira ni gutugwika kia mwisho Gladys kiuria ndoria national coordinator reality ya candidature ya Gideon Moi ukiringithania na andu aria already moimirite kihitano-ini giki I mean ena chances gwenda kuga ati no twecirie murwereri gite franda na chances no ne gwenda kuga uhoro wa githurano ni Ngai umenyaga na ko gwenda kuga ati riri Gideon ta mundu wendete thayo wa bururi wi mbere thiini wa kuroma gwake gwa giti na thiini wa mucemanio haha turi umuthi ona ndekena no ngamete haha mundu wetagwo Raila Amolo Odinga nyarikitie gukinya na nigetha oke kurathimira Gideon giti giki koguo kungikinya handu kuona kana thayo wa bururi wi mbere ri Gideon ecire kunyitana na
aria angĩ thĩinĩ wa thayũ wa bũrũri-rĩ ithuĩ nĩ tũkũmũ-support ũrĩa ekuga ũmũthĩ. Thaa ici tuma National Governing Council nĩo tuma thaa ici mbere ya tũkĩte kũingĩra NDC, na nĩ tũuga atĩ ithuĩ nĩ twamũhe kĩrathimo gitũ tigiti gĩa presidential tondũ nĩtakona no coalition ndangĩthi coalition atarĩ presidential candidate aragĩte coalition na njĩra ĩrĩkũ nake mwenye the presidential candidate. Koguo Gideon ena kĩrathimo gitũ ithuĩ ta atongoria a KANU, ithuĩ ta members a KANU ahote gwĩtia gĩturwa gĩa president, no hangĩkinya honeke coalition aigue nĩ bũrũri wĩ mbere yake ithuĩ tũmũhete blessings. Wonderful. Thank you. Sitago Gladys Chania na toguo arikia gũtũtarĩria nĩ atĩ atongoria matiganĩte nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩgetha makorwo makiumagaria mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno matongoretio nĩ Raila Odinga, no tũrona Musalia Mudavadi no egũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na atongoria angĩ a One Kenya Alliance. No ndeto makĩria na maũndũ marĩa mekumĩra mũthenya wa mũthĩ no ritũ wa presidency kana candidate ya Gideon Moi tũgũkorwo tũkĩmĩrora na kũmĩthukia ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ekũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũriũki wa Mũcoki Ngatho cia mwanya thengi mũno wa Ronya Nyambura nĩ ũtũtambũrũkĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa kĩgomano kĩa Bomas of Kenya, na nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe Ronya Nyambura na cihanda thaa mũgwanja tũkũmenyithia harĩa igongona rĩu kana gĩikaro kĩu gĩgũkorwo gĩkinyĩte gũkira ithaa rĩu. Ngatho cia mwanya wa Ronya Nyambura nĩ gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Hau nĩho tũgwĩkĩra mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ hamwe na nginya tabarĩra yothe ya Kĩmũrĩ. Tũcemanie rĩngĩ nawe wona cihanda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Thengi mũno mũroreri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro rũcinĩ yanjagia na mohoro thinacara tũkamũramũra magathĩti tũcoka tũkaingĩra ndereti na ageni arĩa tũrehaga gũkũ studio ithaa rĩa kerĩ o ũndũ ũmwe na ithaa rĩa gatatũ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nawe mwĩroreri nĩ ũnyitaga itemi rĩa bata mũno tondũ we nĩwe ũtũmaga ciũria iria tũragia na mawoni marĩa tũthomaga we nĩwe ũtũtũmagĩra na njĩra ya SMS 22488. Njĩtĩkĩria rũcinĩ rũrũ tũtonye kaunti ya Murang'a, ona ndiĩrĩga Murang'a ona tũtiĩrĩga kũigua cia Murang'a, na tũkĩaragia cia Murang'a no tũkwaria cia Kĩrĩma-inĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna Joe Nyũtũ. Joe Nyũtũ nĩ akoretwo maũndũ-inĩ mũno ma mũingĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, na no ũmwe warĩa hihi maragetha gĩturwa nĩ egũtwĩra ndiũĩ mwaka wa 2022. Ndeithĩrĩria mwĩroreri na kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo, ũndũ wothe ũngĩenda kũigua wĩgĩmaine na maũndũ maya marĩ kuo. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ itarĩ ndũgũ na kĩo no mehemehe. Joe Nyũtũ, geithĩka na karibu sana. Asante bwana Kamau. Nĩguo ndakena nĩ gũkuona. Ũkoretwo atĩa? Baadaye ngwĩrĩga tene tũtiĩrĩgaine na corona ndĩũkĩte. Ngwĩciria corona yoka nĩ tũroredi no tondũ maũndũ nĩ makĩingĩhire no ndĩkuona ndĩna thayũ na nĩ ndakena nĩ kuona nawe wĩna thayũ nĩguo makwĩrĩgana. Thengio kwĩ Ngai. Murang'a watige hana atĩa? Murang'a nĩ njega tondũ niĩ nĩkuo ndĩkĩrutagĩra wĩra na no kuo njikaraga na nĩkĩo njĩtagwo mũtũri matũra. Ũguo ngiuma kuo ndatiga gwĩkwega gwĩ thayũ tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Atĩ wĩtagwo mũtũri matũra? Mũtũri matũra nĩ gũtũra kuo. Nĩ gũtũra kuo? Gũikara kuo, kũrutĩra wĩra kuo. One rĩu arora matũra maya ũtũrĩte rĩ nĩkĩo ngiuga thaa ici kĩrathumbũra andũ mũno? Nĩ njũĩ nĩ ũgĩkora gĩtũkĩaragia na andũ kũu Murang'a. Mathĩna no maya ma andũ kuga matirĩ na mbeca mĩhuko tondũ nĩ ũĩ rĩrĩa corona yokire mawĩra maingĩ nĩ marehire mbara. Wakorwo nĩ andũ arĩa tarĩu kwa ngerekano mendagia irabu nĩ ũndũ wa kwĩrwo ihingwo tene, nĩ ũĩ gacohi gagĩcacaga harĩa kahũa-inĩ. Kwa ngerekano rĩu andũ tacio nĩ makoretwo marĩ na ũhoro wa gũgĩkorwo biacara ciao itegũthiĩ wega, ona arĩa makĩendagia ona indo ingĩ tondũ rĩrĩa gwakĩgĩa kabiũ nĩ ũrendwo kinya thaa 4 no mũhaka ũmenye ũrĩa ũkũrĩkia kawĩra gaku tene ũhinge na ũgĩe na ihinda rĩa kũinũka. Ona matatũ itanagĩthira akorwo nĩ ũhũthagĩra matatũ. Koguo rĩu tũbeca mĩhuko nĩ tũnyihĩte kuma corona yoka. Ũguo kabiũ hutĩtie kũndũ guothe nĩ andũ meciragia no Nairobi tu. Kabiũ ĩkuo na andũ aitũ a Murang'a nĩ mendete, nĩ andũ matĩaga watho, nĩ mathĩkaga koguo nĩ mainũkaga tene matikwenda gũthũkia watho wa kabiũ. Warora na waiguanga no korwo ndũkĩrĩ mũtaramu wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ hihi nĩ ũrona ta ihinda rĩrĩega kana rĩikinyu rĩa kũhingũra bũrũri rĩu kweheria matho ta macio warora na wathikĩrĩria ona korwo ndũkĩrĩ? Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo kĩrĩa kĩu nĩ kĩega na nĩ kĩritũ
kirito tondu kuri andu mendaga kuga corona ndeanjagia thaa 4 cia utuku guthii kuri andu kumatianjagia kugwatania thaa 4 cia utuku makarikia kugwatania thaa 10 cia utuku koguo ngwiciria kiria kiho ingĩũrio no njuge kabiũ iregezwo hanini no itwarwo thaa thita tondu andu gwikinya muciĩ ningĩ tene to ũru no ngwiciria mawatho marĩa mangĩ marĩ kuo protocols nĩcio ibataire gwĩkĩrĩrwo mũno ona gũkĩra kabiũ niguo tondu reke ngwire ta mwaka uyu uri no ri ungiri andu ni mathikwo ona kuri ona kabiũ andu itu ni mathie muno kiundu gikurigithia ni kuona kwina mwihoko ni tugokira ni tukauma haha turi nĩ tũkuma haha tũrĩ mĩhuko nĩ ĩkagĩa kĩndũ nĩ ĩkũgĩa kĩndũ tondũ rĩu tũngĩamba tuge ũhoro wa corona thirikari nĩ ĩkĩgeretie nĩ tondũ vaccination nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na rĩrĩa andũ megũgĩthiĩ maheo njanjo gũtuĩke andũ aingĩ nĩ arĩa mena njanjo mũrimũ ũyũ Kamau ona magũthira nĩ ũgũtuĩka controlled na andũ mahote gũcoka mawĩra-inĩ mao na njĩra ĩrĩa ũrĩa marutaga mbere ya mũrimũ ũke koguo with the vaccination yes maũndũ matirathiĩ ũru mũno na nĩ megũthiĩ magĩrĩte na no tũrakĩhoya Ngai tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai igũrũ na vaccination tarĩu korwo wĩ gĩtĩ-inĩ o gĩothe kĩa mũingĩ ũratongoria mũingĩ ũngĩendekithia twanjie nako tondũ tarĩu kwĩ kambuni ciahingirwo kwĩ andũ na kambuni kũhinganwo nĩ kuga andũ nĩ mainũka andũ acio matirĩ macoka kwa andũ macokire icagi-inĩ maikaraga Nairobi makiuga Nairobi nĩ yaritwo ndagacoka kuo kwĩ mũndũ woete karũni akanjia kawĩra gakĩharagana nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo ũngĩendekithia nigetha maica maya makorwo magicoka uria twari niguo ũgima wa mwĩrĩ Kamau nĩ kĩndũ mũndũ atangĩarĩrĩria tondũ nĩ kaba no gĩikare ũtarĩ na wĩra no ũgĩkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũgĩkorwo ũkĩhacũ o ũrĩa ũgũgĩka wĩna ũgima wa mwĩrĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ ũngĩkorwo ũrĩ na challenge rĩu ona mau mangĩ ona matingĩhika ona mangĩkorwo marĩ ho koguo ingĩkorwo ndĩrĩ handũ no njuge tũgerie mũno gũ strengthen kana gwĩkĩra hinya mathibitarĩ maitũ uhoro wa kũrũĩra mũno particularly uhoro wa covid njanjo andũ othe arĩa mabataire kũneo njanjo maheo na andũ nao ndĩmere metĩkĩre gũthiĩ kũheo njanjo tondũ nĩma nĩ ĩraruta wĩra na riboti iria tũkoretwo tũkĩnyita kuma kũrĩ arĩa makĩrĩ maũndũ-inĩ mau ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ mũndũ ona anyitwo nĩ corona na njanjo ndĩramũtoria mũno ta mũndũ ũrĩa ũtahetwo njanjo koguo ingiuga andũ maneo njanjo twĩkĩre hinya our health facilities mathibitarĩ makorwo magĩkĩrĩrwo mũno nĩgetha andũ makorwo na ũgima wa mwĩrĩ na nĩgetha tũhote gũcoka harĩa twatũũraga thengio Njonyo no hau ndaigua mũno ta wacoka mwena wa national government county government cibatiĩ gwĩka atĩa igũtũteithia atĩa ithuĩ tũtarĩ mawĩra ithuĩ tũtarĩ biacara ithuĩ maũndũ maitũ mathirire good county government umenye health nĩ devolved bwana Kamau na koguo rĩrĩa tũraiga ũhoro wa gwĩkĩra hinya maũndũ mathibitarĩ nĩ tũraiga ũhoro wa county government nĩcio ibataire mũno gũkorwo igĩkĩrĩra maũndũ macio tondũ health is devolved o toguo ndagweta gũkĩrĩra maũndũ mangĩ maingĩ mabataire gwĩkwo ta rĩu andũ erĩ aitũ maruta mawĩra nĩ tuge ta mĩarĩro arĩa ũngĩenda gwĩta andũ a biacara nini hawkers arĩa ũngĩenda kũmeta hawkers no tũmehererie hihi kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrĩa marĩhagio kũgata kũrĩa magatithagio no tuge mambe maikare matekũgata na nigetha mambe kĩrĩa kĩnini kĩroneka tondũ matirona kĩndũ kĩnene makorwo matarĩ kĩndũ thirikari ya county ĩratinde kĩmera ningĩ nĩ mekũrĩha ciringi 50 ciringi 100 mbeca icio rĩu nĩ mbeca mehererio koguo ingĩkorwo ndĩ handũ ingĩaria kamũgambo kaiguĩke na akorwo arĩ wendi wa Ngai no ndĩkĩgĩa kamũgambo onaniĩ no njuge mehererio magoti ta macio ona andũ acio akorwo nĩ andũ a irabu andũ arĩa ma-affectĩtwo mũno nĩ mũrimũ wa corona mehererio magoti marĩa mangĩehererio na itemi rĩu rĩrutwo nĩ thirikari citũ cia county thirikari cia county tondũ nĩcio ikineanaga licenses warora rĩ tũroreta kwĩ rĩu mĩaka 10 kuma twagĩa na andũ aya governors senators tene gũtiarĩ nĩ gũcenjetie ũndũ matũũra-inĩ kana nĩ tũkaitwo mbirwo nĩ kodivo nĩ ungumania wa divovirwo nĩ muonaga ntagũcenjetie ũndũ matũũra-inĩ well nĩ gũcenjetie kumwe na kumwe tondũ nĩ ma county government gũkĩrĩ wĩra ũrĩa ikoretwo ikĩruta ta rĩu ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ ũĩ nĩ kwĩrĩga gwakwo thibitarĩ I mean casualty I mean I don't know what you call it ĩgwĩtwo atĩa nyamũ ĩno ya
ya ICU na nĩ yakirwo na ihenya mũno na actually nĩ teithĩtie andũ aitũ aingĩ mũno kwanja ona kwĩ hĩndĩ mũrimũ ũtanaingĩha mũno andũ maraima counties iria ingĩ magoka kũu Murang'a na magateithĩka koguo ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ ũteithĩtie andũ aitũ no ũkĩrĩ mawĩra marĩa maingĩ counties ikoretwo ikĩruta actually ona gũkĩgĩa na mawĩra andũ makĩandĩkirwo andũ batangĩandĩkirwo mbere gũkĩgĩa na maũndũ maingĩ tũrĩ na indo ta ambulances tene bwana kama gũtanoka county government na ambulance nĩ ciarĩ na thĩna mũno kuoneka no rĩu ũngĩthiĩ makaunti nĩ ũkuona ona ũgĩthiĩ Varona ta rĩu wĩ super highway ũkona ambulance ya kaunti ya Embu ya kaunti ya Nyeri irehete andũ na gũkũ na nyamũ icio yana thĩna mũno kuoneka koguo kwĩna maũndũ mega county governments cikoretwo igĩka ona akorwo ũkĩrĩ mawonje makoretwo na makĩrĩ kuo nĩ no nyende hutie mawonje macio mawonje ma weakness mau okay nona harĩa tũrorete ha kwĩ gũthurana rĩngĩ tũgĩa na thirikari ingĩ kana tũcokeria ciĩko ndi ũrĩa andũ nĩ magatwo itua rĩu tahutia mawonje macio nĩgetha rĩrĩ Murang'a mamenye na kũrĩa kũngĩ mamenye nĩguo geri county government ciothe wonje mũkoretwo gĩũka na county government twendaga kũruta mahinya Nairobi tũmatware matũũra-inĩ no rĩu rĩ harĩ maũndũ matwĩkire matwarwo matũũra-inĩ makĩhana nĩ gĩtarĩ tukenda ku devolve tutinahota ku devolve tondũ tarĩu nĩ tuge governor tarĩu kwa gwitũ Murang'a tarĩu governor kũmenya Karenji kũndũ ta kũrĩa tuge Kariara mwena wa Gatanga Karenji karenda kwenjwo rĩ no age kũmenya ona agĩkwena wendi mwega ũrĩa ũngĩhota kũmenya nĩ MCA no MCA ndarĩ na fund yake agiwa ati nĩ ngũthiĩ thondeke gataraca karĩa gathũkĩte na harĩa na harĩa itũra rĩrĩa rĩa kwa kuma kunyithania itũra rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ koguo rĩ bado no to centralize koguo kũngĩhoteka gũtuĩke MCA kwa ngerekano nĩ arĩ neagwo a ward development fund nĩ tũgũkorwo tũikarĩte wega indo irio na ciatũmwo county nĩ ikũhota gũkinyĩra nĩ kũhota kũruta wĩra na njĩra njega tondũ ciana ĩyo arĩa mekũrĩa matũũra-inĩ magaĩrwo ĩrĩ MCAs nĩ mekũhota kũmenya mathĩna marĩa haswa marĩ kũu tondũ gavana ona ena wendi mwega ndangĩhota kũmenya atĩ kũrĩa Icagaki heka gataraca kana karenda gũthondekwo no MCA no amenye no akĩmenya ndarĩ na fund no atĩrĩrĩ nyũtũ gavana nake akĩrĩ na andũ ake etaga atĩa nĩ mũkũndirikania andũ a gavana thĩinĩ wa ward ward managers well sub county administrators bado no igua tarĩu sub county administrators o ũguo metagwo nĩ in charge wa sub county ngima na rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ for example ta kwa Murang'a rĩ akorwo nĩ in charge wa Kĩharũ yes Kĩharũ sub county igĩrĩ nĩ kũrĩ Kahuro rĩu na Kĩharũ kana Murang'a East Kagema is a sub county okay haya tantu eruta Kagema yeti ogwo tu sub county kenda tondũ Gatanga nĩ iragayanirio kũragĩa na Ithanga sub county otherwise sub county irarĩ ciothe irarĩ constituencies no Kĩharũ irarĩ na igĩrĩ tondũ nayo Kĩharũ nĩ nene thagio nĩ kũnunga hau rĩu ũcio rĩ tarĩu ũyũ wa Kagema rĩ githĩ rutitawe mũndũ wa governor nĩ tawe mũndũ wa governor githĩ ndagĩbatiĩ gũkorwo Kagema ta ũrĩa we wĩrũhĩ rwaku nĩguo na nĩ wega no mũndũ ũcio tuyo thurĩtwo nĩ andũ kũu koguo rĩ andũ ona matingĩhota gũthiĩ kũmũtwarĩra mathĩna make koguo MCA nĩwe wĩna andũ hĩndĩ ciothe nĩwe ũramenya mathĩna nĩ marĩkũ tondũ nĩwe ũraneo mathĩna nĩ andũ in any case bado area yake rĩ sub county administrator no nene tondũ akĩrũgamĩrĩra kĩgumo iki I mean yothe rĩ ndarimenya bado to details twana kũrĩa gwicagi-inĩ na tũhana MCA nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo mwega mũno gũkorwo anetwo a fund ona governor agĩtiga ona mbeca iria gũtigwo ũndũ ũcio ũkĩandĩkithio thĩinĩ wa BBI yes makoro ndirahĩtia no maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI tũke wonje wa kerĩ ũkugĩte hena mawonje maigana ona wonje ũmwe nĩ gũkorwo atĩ twĩna MC ũtarĩ kĩndũ koguo indo igakorwo bado no central itirahutia Wanjikũ harĩa hao ndarigana matura njoro gĩa njĩria makũrĩa mathioya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ governor rĩ bado nĩ akorwo na hinya mũingĩ mũno na actually tarĩu kwa ngerekano county assembly mahana tũkai exactly na governor tarĩu ũrĩa kũhana na ndiraria ũhoro wa any particular governor wothe arĩ na hinya mũingĩ mũno especially over the county assembly
Koguo gutire county assembly no mahenanirie ingihota ku oversight governor na njira yagirire. Tondu wa mbere kinya mbeca cia mushahara marihagwo all the allowances cigeragio ku executive wabici ya governor ko mugithi kuhana ta mwana hinya governor nake akarenga indo. Koguo ri oversight ni koretwo ina problem. Tondu riu ri MCA na gucoka thia turirie governor maru ni getha itura ria kerithie riko kaundu agicoka oversight governor atia. Ucio niguo wonje ungi uria ukoretwo ku thiini wa devolution. Koguo tungihota in fact maumere ri ikakigwa mari maiganu na memega no wagire ru gucenjia haha senator arokira ha umanire puitu eha atongoria ya angi tondu riu ni gwakigire tukai niguo tutahutekaga niguo gwiciria atiriri senate na by the way ungijitikiria no njuge ati ndiraruira giti gia senate gia senator wa Murang'a mwaka turorete senators nio mabataire guthie kuria senate tondu nio mari no horo wa mawatho ma devolution mamenyera magika mamenyeka no marehe an amendment in the constitution mweno njo wa devolution nigetha ma empower MCAs kana county assemblies cikoshi independent ati taru kwa gerekano tondu there is even a public a county assembly service board egatuika mbeca cia iratu mo direct nigetha makoro matirathi ati kuria marathi gwitia governor mbeca koguo watho no ucenjio through the Senate. Woman rep no akorwo atari na hinya munene. I mean utari na MPs aria gitone we akorwo National Assembly ta other members of parliament. No bado na no mathie National Assembly na mamenye uria magika nigetha macenjie watho ucio getha I mean county assemblies she empowered. Haya mundu na yuri atiriri Jonyo to arenda gutuika senator wa Murang'a nikio tondu ndaigwa wageta urenda na tuonaga senators tamatari kindu good kiu ni kiuria kiega muno kama actually ndenda gutuika senator tondu senator ndari kindu I mean tondu ndirenda gutuika senator getha hihi goa indo cia andu a Murang'a nie nditeithie nacio ndirenda gutuika senator nigetha ngatetagira indo cia Murang'a garora indo cia Murang'a irahuthirwo atia gateta indo cia Murang'a kuria in the Senate indo ciongererwo in the counties na Murang'a ni county imwe indo ikongererwo county na cioka county tukahota guci oversight tukorwo turi thigari kana turi watchmen wa indo cia Murang'a haya riu twatonya Murang'a ri Murang'a twakora kwina andu metagwo Kiereweke kwina andu metagwo Tagatanga ta Murang'a ni kiria haya Murang'a twakora kwina irungwana mekuruga magitigia governor Murang'a twakora kwina ndagitari Moses Mwagina ni aroka na kwina maitwa county wa Njiro Achege kuligana uria muramuraga magatheti-ini riu Jonyo ari murengo riko kana ari mweno riko ari na irungu riko ari na Wanjiru kana ndagitari Mwangi kana ari Tagatanga kana ari Kiereweke thegio kiria ni kiega Kamau wathi Ndunyu kwendia mianga yaku ri waragi horo wa mianga yaku uria nake wina ngwaci ciake agoka kauga arendia ngwaci na mboga ciake na kauga araciendia atia na ihana wega wacio riu ni no ngorwo hititie ingeja kuga ati governor ri ndira support yuriko in any case ndio gya kwandikire ndirakiona getha nyanjie gusupportana na kura yakwa ni mwira ngagikiria governor koguo ri ni andu a Murang'a maamure ni governor uriko makenda guthura ni tukaruta wira na ga oversight governor uri andu a Murang'a magathura koguo ni ndire mwena wa irungu uriko kana Wanjiru kana kana Dr. Moses no the ni aratakwa I wish them well ni mundu athie yarie aneyo kura ni andu amekumune kura nigetha riu tuke kiu kengere haha no de kuhutia handu no de Murang'a ri Murang'a wa mirora kwa miaka 10 kwatwo na governor umwe Mwangi wa Iria Murang'a irabatara mundu ainagani riu igathe thi hau hangi governor no tuge governor mundu wa muthemba character ile kumetuere ku na senator tondu acio aeretio atongoria county acio ni atongoria county ona gutiko na maitwa county no mutongoria wa county tondu county seats ikiri ithatu no gitikiao ni kihuthagio no gitikiao ni kihuthagio na gia senator ni kihuthie muno actually ona kia woman rep ni kiegega tone aneago some fund no ru senator no kamushara na ni kiega tondu mundu ucio abataire guthia arangire indo ndabataire gutuika
gutuika ati onake ni umwe wa mugai wa indo riu ri gucoka hari kiuria giaku kia gavana uri urabatarania ri ndigera kwira andu a Murang'a magithura gavana wa muthemba uriku tondu ni moi marabatara andu a Murang'a ni andu ogi ni moi marabatara gavana ohana atia no uhoro wa giti kia gavana bwana Kamau umenye ni uhoro wa a good manager to ni ku manage resources koguo ri hihi tukirora ithu turero Murang'a twanirikira wa Murang'a ndina kura nega thura gavana onani turore atiriri no gakorwo ari the best manager wa indo iria turatumirwo kuma thirikari nene na indo iria turarogota kuma kuria county tono turakirihia ma licenses I mean land rates na maundu macio riu tuthime tuone atiri no ngihota ku manage indo citu na njira iria yagirire muno makiria no ngiromboia mundu na muno makiria mundu uria munini na mundu uria munini ucio tari na hinya ucio ni urariririo tondu andu aria ataruona thiini wa mucii bwana Kamau mwana uria ringi utigite ni arihikitie kuona wira na gatuika settled ndagiaga muciari muno toyu tari urona kaundu koguo muno makiria andu aya nini andu acio ngugaga meariro arimi aitu macani arimi aitu kahua arimi aitu maembe na kuria kabiti andu amarigu na kuria maragwa ni gavana uri gukuhota gukana maundu ari manage resources cia andu a Murang'a na okena maundu mangiteithia andu acio na acio nini tondu debate ire ihori Kamau ni ya mundu uria wathi na uti undu ucio ungi ukocenjia turari horo wa mundu uria wathi uria gucenjerio maundu uturo wake utuika wa kwagagirira ona akiambatire agitia agia angi magitia ugo manager a good manager na gikuno tuge mutongoria no ti muteti good tondu he tofauti ya guteta no kuri muteti bado wino utongoria koguo ne andu a Murang'a seneta nake twauga turore mundu kota ukura ritho wega na kona indo cianyu ni na gretirare yes na direciria ni we muraria nake inshallah gaya tukinyaneria hindi iyo wa bao aikaraga maragwa wa bao ya maragwa arajira Kamau gethia jo nyoto muno ndageireka aya mundu gitwo ndongo wa kaje wa Kiambururu arajira tamuri atiriri niturika kuigua Deputy President William Ruto akihurira marefe Senator Irungu Kang'ata ta governor uguo no wega gwiciria atiriri bwana Kamau Deputy President ni acokire akiuga thutha ucio akwagera mucemanio akiuga beri ti kuhurira huragira muheshimiwa Irungu wa Kang'ata marefe ni kugweta agwetire tondu ari hau na akiuga ni gwakona fair nomination ya kiama giake kia UDA koguo ri gwiciria niguo kwambite kunyitwo ni andu a Murang'a ati ni marefe ahuragira Irungu wa Kang'ata no ni acokire Deputy President ina cokiria kirunga na kiugo tigwekaga koguo gwiciria kaundu kau ni kagire na anja na gwituika mundu wothe ukenda kurugama na kiama kia Deputy President kia UDA ni wakona fair nomination process hali hakiereweke na tagatanga we uri mwana uriko andu acio othe ni andu aitu no riu andu a Murang'a ri na ndirakwira muno mundu uria turari horo wake muno ni mwana inchi uria wi haria thi na andu aria ingi aria ahare athiri ndikwera kugeta tanga kana kieleweke no andu aitu a Murang'a aria ingi ni aria maranyita Deputy President guoko maramu support ucio niguo umwe uria wiho riu nie ndikwera kuga ndi mwena uriko tondu nie ndi mwena uria andu a Murang'a magukorwo mari kana uria mari yes good Murang'a nikuo kwari kwambira gututhuka bara nukurikana haria akeno ile ya harambe ya kuria kanitha wa independent ni guko kwa Gikuyu ri utie kwarwo bara cia siasa nigua cia mbere cio mire Murang'a ndi ukiuga te horo wa urumwe urumwe wina bata Kamau tondu ucio ni undu murathumbura meciria urumwe wina bata ndona Gikuyu kihana uria kihana mu urumwe wina bata na nejuge ni kiha kinene gukorwo ni tuhanite andu a Western Kenya uria maturite mari magayukanite no ni atongoria itu agayukanu Wanjiku kana andu a kawaida me mwena omwe atongoria ni agayukanu no ni kubataire atongoria macokanirire maciri undu umwe
na for the sake of our people nĩũndũ wa andũ aitũ niĩ ndĩ njũnyũ tũ ndige kuona tondũ nĩenda gĩtĩ gĩa seneta hana ta ngwendia andũ a Mũrang'a nĩgetha nĩũndũ wa gĩtĩ gĩakwa kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ self interest korwo atongoria no maikare thĩ macire maiguane tũrie atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩtũrathiĩ gũthiĩ transition nĩtũrathiĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩarathiĩ kwehera mwaka ũyũ ũrorete ithuĩ thutha wa ũguo rĩ andũ aitũ magaikara atĩa tũkagaranti atĩ andũ aitũ nĩmakahota gũthiĩ na mbere kũruta biacara ciao atĩa rĩu marĩkanĩre wega macoke mathina nĩ tondũ nĩ njũĩ atongoria aingĩ marĩ mwena wa ũcio ũreta wa tangatanga wa gũsupport deputy president magĩikara thĩ nake na nĩ njũĩ nĩogi arĩa marĩ kũu na nĩ njũĩ nĩ marĩtie nake kwa ngerekano atĩ ũngĩkoya thirikari maya nĩmo maũndũ merĩkane maya nĩmo maũndũ marĩa tũngĩenda andũ aitũ magekĩrwo na nĩmakoretwo makĩaria maũndũ macio rĩu makĩrĩ na ũhoro wa kũgucia arĩa angĩ gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ na responsibility ya kũgucia arĩa angĩ maikare thĩ nĩgetha macire ũhoro wa andũ aitũ ũrĩa magakorwo marĩ na thayũ na maũndũ maitũ magĩthiĩ na mbere kuuga mwaka ũrĩa warora maũndũ macio wagweta rĩ ma Mũrang'a nĩ marĩkũ ma Mũrang'a magĩkĩenda gwĩkĩrwo ma Mũrang'a rora tokona simple makahũa macani iria icio itiroretwo itirarorwo nĩ minister Munya kahũa macani nĩ ararora no nĩ gũkĩrĩ ona tũmaũndũ tũrabatara rĩrĩ tũrĩ ũhoro wa guarantees thutha wa Munya ndakĩrĩ CS thirikari-inĩ ĩno gĩtũ tiragĩthiĩ thirikari ĩngĩ ĩyo nĩyo tũbataire twĩcirie ũhoro wayo mũno na tumenye maũndũ mau magakorwo maroretwo atĩa na nĩ tuthiĩte wega ũhoro wa guaranteed minimum returns nĩ tuthiĩte wega no maũndũ mau rĩ nĩ gũkagĩa na continuity ya maũndũ mau hihi mega tũrĩ namo twathiĩ the next regime continuity yes continuity na gũcenjia kũrĩa gũtarĩ kwega gũkĩrĩ kũndũ gũtarĩ kwega continuity twarithagio na mbere nĩ mũndũ hana atĩa continuity nĩ maũndũ maya mega mekĩtwo metherwo mũndũ wa kũmatwarithia na mbere na kũmagĩria good na marĩa matarĩ mega namo marũngwo nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magĩrĩru wĩra ũcio ũrabatara mũndũ aina gani wĩra ũcio ũrabatara mũndũ wa mbere mũndũ ũhotaga gũthikĩrĩria andũ akamenya mathĩna nĩ marĩkũ tondũ bona Kamau ũngĩaga gũthikĩrĩria na niĩ ũngĩnjũria no njũge the best quality I mean kana the most important quality ya a leader nĩ mũndũ ũrahota gũthikĩrĩria tondũ tarĩu njoka gwaku Kamau njere kuo no njoke ngũrehagĩre njoke atĩ ndagũtegera mũgate na uma naguo no ingĩkwambĩte gũthikĩrĩria menye kĩrĩa hihi ũtauma nĩkĩo ingĩkũrehere gĩgũteithie koguo mũndũ ũrahota gũthikĩrĩria mũndũ ũhotaga kũ-interact na Wanjikũ wa kawaida mũndũ ũrĩa wathĩ mũndũ ũngĩhota gũikara thĩ nake mũndũ ũngĩhota kũmũthikĩrĩria mũndũ wĩ mathĩna make mũndũ hihi mũndũ hihi wanakorwo arĩ level ĩyo yao mũndũ ũcio nĩwe ũngĩhota gũtũgarantiĩra maũndũ macio twanerwo ũguo kampeni ciana ĩkwo na njĩra nĩguo yes no migrate-inĩ magacenjia rĩu rĩ twanona mũndũ akĩnyua cai kĩbanda-inĩ nĩguo kĩna twanona angĩ makĩrũga mĩtaro ĩgokĩbĩra ya gĩko nĩguo no mũndũ aingĩra wabici nĩkĩtũma mũndũ acenjagia nĩkĩ by the way mũndũ mũranyua nake mũrarĩaga nake mũracemanagia ndika wene ũrĩa wahĩtũkĩra maũndũ macio tarĩu he mũndũ ũmwe wanjĩraga mekĩire mũndũ campaign ndikuga nĩko na ndikuga no makĩruta wĩra mũno macemanagia o mũthenya hwainĩ ũtukũ gũcora tondũ campaign nĩ ĩrĩ kĩrĩa ti ũndũ mũhũthũ tarĩu tawe gũthiĩ kaũntĩ ng'ima ya Mũrang'a rĩ ti ũndũ mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ ũkaruta marĩkia campaign no ũyũ athurwo rĩ makĩamba makĩũrana ta kiumia kĩmwe harĩa macemanirie rĩ ũyũ agĩthi kũgeithia ni njoke kũgeithia ũnjũrie remind me your name amure ĩtandirikania rĩtwa rĩu wetagwo atĩa na matũraga campaign-inĩ ũgĩcia nĩkĩ tũma mũndũ agacenjia ingĩra ũthamaki-inĩ kana power-inĩ ngwĩciria tondũ no tũkĩonete acio macenjagia no kũrĩ andũ matacenjagia na gũtwambatĩria ici no kũrĩ andũ matacenjagia na ngwĩciria nĩ kũringana na rĩrĩ weri how true are you I mean
ona mbere yo ri acio macenjagia ri tiga andu aitu matagia no horo wa guthuthuria mundu wega ri ni andu bado ni ungionete ni andu magikorwo monete uyu ni mundu ungicenjia no ni tugithia tugakuo ni kiruhuho muno tugathura mundu gice no kuri matacenjagia na riu ri ni ni njitikitie Ngai ndi muhonoki na no njugi atiriri andu aitu makane atongoria aitu makanitha ri matikirore hihi ka ni roho muru ukagakora mundu athurwo maukumithie na ritwa-ini ria Jesu no uguthie tondu ritwa riu rikiri na hinya no na watongoria rikima challenge ndikimere ni uru waringio ruyo gatuka kiura kire kigira nikio kieringia kana ukauga thiga ni arua na tondu andu acio no uricoko makore miaka eta ona mwe mogaga atiriri giti akiri kugura ndagurire wa kang'ethe akiri bia ndaheanire gitende kugura koguo ucio ni uturika tondu kura ni gukihoyo ihoyagwo na gutie kindu kiritu Kamau ta kuhoya no ahuthirie mbeca ciake ni ahutherire ni okaga gicinaga jeshi Kenya ni okaga harambe no ndu ni wendaga na kurigana na ari natuo na ringi atuonete kuma kuri okuri ringi no tuindo twao hiya thiete akaungumania handu akamacokeria na gutire mundu utakihuthagira mbeca ona we Kamau ni njui wathi no uguragira andu gacai na hau kanyama na hau ta ingithie Kirinyaga huthira mbia nyingi ene wakiona ri na ndungithie uge ati ndugu ciaku ku Kirinyaga ni kugura ugurite yes riu rite nigetha tuikerie ri twanakorwo na senator wa mbere Kembi Gitura senator wa keri Irungu Kang'ata riu turorete kugia wa gatatu Junyutu tofauti igakorwo iki tofauti imwe ni ndakwira ni Junyutu ni ritwa riakwa na njitaga muturi matura acio wagwita makoretwo ari a mbere ri acio niegana marutite wira wao no maita maingi mawira mao matikoragwo Murang'a na matikaraga Murang'a Kamau mucie uyo ni murari ti muroki ni gakorwo ndi tofauti tondu nie njikaraga Murang'a na no kuona mbuguthi na mbere guikara mawira maria ndutaga biacara ciakwa cie Murang'a koguo gathina gothe gakoraga mundu wa Murang'a ndi gacio makoretwo mbere ati matigioka Murang'a no mokaga no ni undu wa kurara njukiranagia na andu aya gatindania na andu aya gatukania na andu aya koguo ri ngwicia mathina ma andu a Murang'a no ndi mamenye makiria ma the first two senators yes aya no tuli thuri mona ari angi makorwo magetha niguo na thegio no ndireo ni mundu hatiriri acha riu ti koru muno ona tiga ni broker iroka uthuki horo wa cai macani ri yes kire ya macani ni thondeke nikio daiga continuity macani those reforms Murang'a kwi marigo niguo maige muno kwaja matunda kwanyu ni maige muno ni hinya muno uthie yani Murang'a yothe tona ungiukangaga kuo ni kuri kiganda kia matunda tari kuri ithanga andu acio matura mahenagio na kiganda yes maheni ma mucho mahenanirio hindi kwari na ki no ni murakiro sub county niki maga mecire maga kugia niki ati makueni ni ramucinda andu a Murang'a na ni nyo mwakombagira bururi mbeca niguo nyanfanyire okay uria kubataire guthie ni atiriri senator ni abataire kurutana wira na governor magakorwo magiikara thi ta andu eri ona ko senator oversight governor magaikara thi ta andu eri mathurirwo ni andu a Murang'a agutungata Murang'a makonganirira meciria makerana atiriri na tono wagweta area ya mwena wa Kabiti thanga area icio cia maundu macungwa maembe mandu ituri tariu ni undu wiki hamono Kamau na Ngai ndathimite na kamugunda kanini na hau Kabiti ke maembe na riria nguthi na hau ni thia gona maembe hindira mari in season mayu ni kura marora twero na andu makiendia marendia ibia ingi mateithia na ni yemberiria riega riria inene na maundu ma muthemba ringiteithia andu aitu senator no maikara the mera ni atire na governor twathurirwo tuteithia andu a Murang'a no tuthondeke kiganda na iganda ni githondeketwo ni Akakuzi na Del Monte na aria angi tungithondekaga juices cia maembe
na cikendio tucoke twethe market kuria tukwendia thoko ici ikwendio getha maembe marereria mari maingiri makahana ni maragurwo ni kiganda giki of course gikiri na cooling whatever plants and what have you ni undu wa gukiga maembe na guthia koguo ri na macungwa the same tondu riu ri tungituika maembe turarero hindi yo ri I mean mathira ni magaitika mathira ni gwaikara gutari maembe ko maundu mane maundu county government ingihota gwika through agriculture tondu agriculture now not devolved neguo yes good thank you muno studio tuna Jo Nyoto na wakuma kuri county ya Murang'a tukwamba gwikiria nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti na ciuria cidiroria ni iria muradumira guku studio ta kiuria kiu kia ateti kwambatia icio ri na gutweherera wona andu maingira magea na power gikuritio ni Pastor Charles wa Elohim hari ona kenge kira uma kuri Kamau KJ wa kuri Gereti Factory imwe cia churiria ngoria Jo Nyoto wona twacokereria amutita goko kumago sawa good thank you muno githina mbere na kwirore noro he mundu ndikanire uritwa riake no ni guthoma message uria yatumwo tondu areita kifugi wa ihe ni ndikane gwetagwo kifugi wa ihe aranjira ngugeithie ndageithia kifugi wa ihe ndaragwa mwina ndereti njega muno na koja haha wa gutha mawonje mere ma devolution ri ni hakenia kifugi wa ihe muno komwe kifugi wa ihe ni ndimwe ni murata wakwa ni mwanake munini wa kuria Kigumo ukoragwo na kioneki kia ihe ni athondekaga micemanio ya ihe agacina mubira agaci ni arumbuiti ihe muno na rigeta kifugi wa ihe ni mwanake mwega wina mubango mwega wa boy child good kuria Gereri Gere ni Kariara ward Gatanga sub county macerere wona kahinda ri ngeti andu acio ni ngucera kuo ona ndi muiritu murata wakwa rutaga wira kuu witagwo Mso na kwoguo ni njui ndikire na gacira ga kugera ngithie Ngere invitation iyo ri ya Kamau KJ good Bruti wake no thia ari MCA Kiambu County Bruti wake no thia rauga atia wira wa MCA ni co oversight not co implement aya kogo ni hari okugete ati MCA heo bia yes no irake ni oversight yes kogo to munegera besha ri twamura ka implement negwa kogo hau akaregana nawe number 2 governor ni akoragwo na ward administrators aria marutaga wira handu ha county government kuria ward ni ndikani kumucokeria undu no ndimwire atiriri mheshimiwa ucio former MCA ona member of parliament akoragwo ari oversight national government no aneagwa fund ya guthina niyo constituency development fund koguo ndugiuga ati tondu MC afataire ku oversight ati ndafataire gukorwa keneo fund tondu na members of parliament they oversight the national government na no maneagwo CDF yes haya mundu reto Pastor George ari keno Pastor George ajira kama ugeithia muthuri ucio na thengi ni kurehe tafarira ino tondu Jo Nyoto ni agerete gacira karia kagirire thengi Pastor ngwire hari mundu gina kiragwo atiriri nie njitagwo Mike Kirago de maragwa na nie de wa baba ni arahitukiire ni arari kirimaina legwa icera riu murari onire ati aria baba ni acokira acamania na athuri kuria muka Safari Park legwa athuri megatu legwa na maragicira uria maracirire we urona ati uhoro uyu wa baba mugikuyu ri mugikuyu ni mutana na mugikuyu ni welcoming na koguo agikuyu na ndikiugia andu a Murang'a matije corona thina mugeni o wothe ongiuka oke atucerere oke atwaririe ithuĩ ni tuthikagiriria na guti mundu tumenete koguo baba ni arekite wega ni gucera tondu mugikuyu ndari ahingiriria mugeni yes no asikinyia hau ndoro ndoge kuongerera
ndirio ndungi guongerera no njugire mundu wothe ari na wiyathi wa guthi handu hothe angienda guthi ni thengio ndero kugeithia ni riri MCA Kamote wa ciama ni murata wakwa ni wa kuria Wangu ward yaranjira mugeithiria muthuri ucio na ni acira wega hau ha mbeca cigaiwo ki ward na ni ward ni aramukenia muno niguo mundu akenagira haria haraka ati haria haramuhutia haria haramufiva no haria ataramufiva ni ndamugeithia mheshimiwa Kamote murata wakwa ndageithia andu othe a Wangu ward na Murang'a kwa jumla Wangu ward ri iri Kiharu constituency kuria area ya Kahuhia withaga uguo kuu ni Wangu ward kuu andu ni monaga mai kuu kwi mai kana no thina mai riu ni mokite muno by the way mai riu ni mathiite wega no ti andu othe makiri maraneo mai no tutithiite uru tungithio guo ri household ciothe no cikorwo na mai tondu kuria gutari na mai maria makiumite na kuria rugongo kuria turutana kuria mutitu boreholes ni cikienjetwo muno thirikari ni geretie muno gwetha kwenja boreholes andu makaneo mai koguo ti kuru muno tungithio guo no tukorwo twi sawa miaka ingi ta 2-3 andu othe no makorwo na mai Murang'a niki kiraguchochire urecire uingira siasa-ini siasa ona tigiri ndiraingira Kamau ndaingirite o gatene ni ndaruire giti gia speaker wa Murang'a County Assembly 2017 no riu ndiraigua riu ni bataire guthii kwi Wanjiku na tondu ni ngoretwo ndina mwito ucio wa gutungata andu aitu tondu Kamau no urute wira uturia wirutagira wira waku no kwaria ma ni hari uhoro ukenagia ngoro ya mundu riria watungata andu na wa make a difference in their lives koguo ucio ni maundu maria manarichocheire ndiraigua riu nyingire utatini wa Wanjiku no utati ndakingirite tene no kuria utarakire no kuria ritaratete nguo riu ni ritete nguo uti mundu utarariona akamenya ni riguciarwo thutha wa mieri 9 guthira na kiria gigaciarwo nikio tukongithia no tha ici iria irakamwo ni iriku iria irakamwo nayo itwirwo wega na ndikarumwo tutikauge yari iria ria irikirie guku reke tuka appreciate maundu maria mega megitwo ni thirikari ino tondu ni maingi ona tugiciragia uhoro wa uria tuguthie thirikari iyo ingi Mheshimiwa wa Maua ri wa kuria Maragwa aikarire hau ikarite anjiria atiriri ikamagwo iria ijoku joku kiuna ni njui Gikuyu ni ndimuria Mheshimiwa Maua riria turiona arake kana ukijire joku ni haria tutora ng'ombe gukama haria tumihingagira ona niguo kametwo irio nigetha umikamere itaingirite hau ni ndungimikama ikamagwo yaingira hau niguo joku ni ndathoma ikamagwo iria ijoku na kongithagio karia karania gatanitie gationgithagio niguo abuthiri wathomithia gavana abuthiri wathomithia yani no guthomithio ni wa Maua wa njerire icio ndero ngugeithia ni MCA ugwitwo Mose wa kuri wa Gichanjiro ni murata wakwa thengio ni arakwirorera na kona riu ngurie ri njiguaga Murang'a mundu agitangatha ni aretha giti wanjagia kurumio Murang'a ungibanga ati ta riu ni konde wa Murang'a ri njuge ni gutwara ka medical camp kundu tugetaga tanga kwanjia kurorwo na kiundu kingi ni arokire turite Nairobi aturaga niguo well uteti uri uiru muno Kamau uteti ni muritu no toigirite ndumenyaga na kuri mundu gukuiguira uru o uguo riu arenda kurugama kitikiti kigiaku no ni arakuiguira uru o uguo no riu ni atiriri kuruta nguo ni gwithamba niguo koguo ri na andu acio ikoro matiiri mari maga no kuri uteti-ini mamenyekaga muno no na biacara-ini mari okuo tari ona tawe bwana Kamau ti andu ate othe makenaga muno ni kuona uri tuikite popular tondu you are very popular with our people mwina njoro wa githiji ti andu othe makenaga ni kuona ati mwendetwo uguo no riu ri
maitho maciũra mero matigiragia ng'ombe nyuma nä kå rä moragia tå keherio rä haha no ngai akarega nĩguo rä u rä he må ndå å gwä two atä nä må racira wega na MCA without Ward Development Fund it's hard to retain his position because Wanjiku look at the track record Salimia Joe Nyoto sana uyu ni Ken wa Murithi Ken wa Murithi tondu Wanjiku mwananchi agaoka kurora we MCA uratwikiire atia na hendo MCA ndare kindu araneagwo nawe we MCA agikondo rari mwena wa governor ni ringi kwanyu na kugutia kindu gutumitwo nigua riu MCA ingi magathio nondu wagikirwo atio kiu uhoro ucio Ken wa Murithi arauga ndageithia Ken wa Murithi ni mwanake wa haitu muci haria njiarirwo twathomeire primary school imwe yitagwo Njora na iria turabanga ni tuguthie kuo tumenyera tugwika tondu gutikoretwo gwithie wega mathomo-ini uguo Ken agweta niguo na ndamenyire mathina ma MCAs ni undu wa gukorwo ni ndavayagira giti kiu gia speaker 2017 na ngimenya MCA nä akona mbara nene må no tondå akuga nä gå thiä gå thondeka bara ä no no å ma nä atä ndä na kabandä gake gå ka gå thondeka nako agå thiä gå thaithana agå thiä gå turia maru kwä gavana oro å rä a toguo ngugä te arendwo ningä akama oversight rä u gå koretwo koguo andå acio mangeneo bandi ä yo ona nä gå kinyä ra andå aitå maendereo nä megå kinyä ra andå aitå na njä ra nene niguo no riu thina ri kana ucio ti thina muno tondu riri ni kuri CDF ya abunge tondu hena undu urahingicania hanini oversight na implementation implement na no na mbeca na no we nyabare atiriri taru na CDF ri tondu ni kineanitwo ri already ni gukona CDF board complete with the chairman na that secretary koguo TMC aneo mbeca ikie muhuko rurage nacio hau akiugaga ni ndamune hagie na ga structure but at least hakona committee tondu uria kuri ni atiriri no maka tuko turi realistic in our politics Wanjiku uria turenda gutungata kana ro tungatagirwo ni MCA ri ni endaga kumenya ugatwikira atia koguo ri MCA ni arabatara tubeca twagwika tumaundu na nä agå kä oversight kå na nä hekorwo na committee ĩthondekwo at the ward level ya ku manage those resources but driven by the member of council good and of course na public participation ti MCA ni gathondeke na mbia ru ari ka maundu ria kwenda ni agaturia ithuĩ na yes ti ati tubeca thiaga kiria atunyama na hau uri arenda na aratake ni aturie turenda kuhuthirwo mbeca atia kabisa Dennis Ndegora njira ngugeithie kama ugeithia Jonyo to muno muturi matura mwire aini ni aratukenia tunake ni Dennis Ndegora na Murang'a ni kwa aini aingi ne maumite Murang'a niguo ta nyimbo cio iria thakaga kuria radio ni itwa Inoro FM cia Ngogoyo ri 70% akiri cia andu akwanyu Murang'a na matikoragwo kindu na nindi marateithio ni skiza na view sasa niguo na nyambe geithie Dennis niguo na ndimwire Mejikaze na ini aitu aingi na ingi aimite kuria sub county ya Gatanga maundu mao ni maroretwo ni kurathondekwo talent academy na maundu mau ni marabatara macioke mathimanetwo hinya no ni mekwenda masupportwo kinya ni mawatho mau ma copyright rules maundu mau mathondekwo nigetha aini aitu oguo wagweta matigakoragwo mari andu makinyĩrĩrĩkĩte tondu mundu ni abataire wakirimira thabibu uri orocio ini ni tuona wonje wa kigina kia ward kiria kirari thini wa BBI na andu matigukirigwo muno ne ya mara supportaga BBI na ne maramihuraga ungiuga ati hau tondu ni tuona hena wonje ubatie kurungwo na muingi ni ukio no urari na BBI na no tarari nayo na ni moka gutwetia kura niguo kama u BBI ikoretwo i topic imwe rarehe bara muno na kuria matura-ini ni undu wa aria mamirehire no kwi maundu mamwe mari mega no mangina matiari mega na nikio andu aria maregana na BBI matongoretio ni deputy president mendekithagia tukorwo na multiple choice questions in a BBI getha kiria kiega tugetikira kiria kiuru tukagoithia unfortunately uria BBI yagithondeketwo ni atiriri wauga yes to everything wauga no to everything no jitikanie nawe hetu maundu tumwe twari twega hau turi aria mamifinga metaga sweeteners to maundu tungiatukenirie na nikio maugire atiriri actually matiafingaga yothe in totality maugaga
multiple choice questions. Karia kega tuhitukiega tuteithie, karia gatekega tuguithie, no riu tiguo ya githondeketwo. Niguo. Yes. Koguo riu no gukiri na njira tungigera cia kuria bunge cieri, Senate na National Assembly, na maundu mau mari mega ri mariririo na mahitukio kuhitukira. Nego tiri aturatiri ha. Niguo. Ta imagine atiriri Joe Nyaga. Yes. Joe Nyoto. Nere to Nyaga ria ndikore. Nyaga na rohuruko horo. Joe Nyoto ta imagine atiriri mutori matora. Joe Nyoto mutori matora niwe senator wa Murang'a. Riu twari horo wa 2023 na koguo. Yes. Na governor ni Dagitari Moses Mwangi. Riu na ku 2023 riu ni nyona kuraihu. Ta imagine riu twi hau. Riu Aligiria atiriri mungetwara na aya mekwo maratwara na kana gwiria atiriri ni governor ya Murang'a magathura ri ni tukaruta wira na tukaruta wega tugacira tuthuritwo tuteithia andu a Murang'a ni ndungate andu a Murang'a ndi senator na we governor na wira wa kwomwe wagweta Dr. Moses akorwo ni we andu a Murang'a hi magathura wira wa kwomwe ndikimwire ri we Dr. Moses wene wathuro ni andu a Murang'a unjitikirie ndute wira wakwa wa guku oversight tondu ucio niguo wira wakwa wionetwo wira wi governor ori ugagithurwo ndigakirwo njukire kuhurira Dr. Moses Marefe niwe wa mugweta na no murata wakwa na othe ata contenders also my friends governor ori ugathurwo ndimwire tuthuretwo tutungate andu a Murang'a bio kaheo indo umagayagire na marutagire mawira na ningane yo wira wa ukunyabara koguo unjithekerie ni ndona ukihuthira indo cia muigi wa Murang'a uru ngahura Marefe ngagamba Kenya yothe kainaina tondu tuindo twa Murang'a ni twa andu a Murang'a niguo ti twaku wewe governor ya kabisa. Yes. Thank you koguo hau no muhaka hagathi uguo niguo thengio muno ngwenda uge horo riu ndagika imwe nigetha gitumi kia ngwete Dagitari Moses Mwangi tondu niwe uracoka mena Njoroge wa Githinji kwaririria uhoro wa njanjo na ni ndikiguite ati ni umwe waria makoro magietha gite kia governor kuria county ya Murang'a nikio gitumi kia ndimugwete tondu ona akiri guku studio ni haria muroreri utari urake reherwo bisha yake na aria maretha gite Murang'a ni aingi na no mwe tu ni itoi atio giothe ni moi no ngwire no nao na ni arataku no ngwire ni tunyoni mutheba ni kumamenyo na ukamenya ni andu a mutheba uriku ugo horo Jonyo tu thank you bwana Kamau ni ndakena ni undu wa gukorwo na ni rucini ruru twarie maundu moteti muthuri ugitwo Moi wira kuhuruka ugaga siasa mbaya maisha mbaya na turenda twike siasa njema ili maisha yawe mema. Yes. Nidake niko na kamweka kau na ndikiria andu a Murang'a matietigire turikuo naguo na ni turamahoya matune wira na tukauruta na tukama let down na tukamaruta Ngai atutongoretie twina witigiri wa Ngai na tukimatungata na Ngai amateithie marime gukumia. Thank you muno. Thank you. Asante sana bwana Joe Nyoto mutori matora kuma kuria county ya Murang'a aria ndagika imwe 45 minutes no riu ukoraga kirengererwo kanyamu ga sekondi 10 handu karengererwo ga sekondi 20 handu akohe kanyamu ga kurengererwo hari nderetio gakoroke ka ndagika 45 Njoroge wa Githinji ukaimu na Dr. Moses Mwangi ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mehe tutire ndogo.